Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndacoka kĩgongona-inĩ ũka kuga nĩ wega tondũ kwaria ma ndĩmũririkane kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte. Nĩ tarĩki 1 mweri wa 12 mwaka nĩ wa 2023 thĩinĩ wa our monthly prayer nĩo ndĩrakũnyita ũgeni ngagwĩtĩra we hamwe na famĩlĩ yaku na ciana ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũrakorwo tũkĩrĩkĩrĩria our covenant prayer ĩgakorwo tũkĩrĩkĩrĩria mũthenya ũcio wa tarĩki 1 mweri wa Dithemba mwaka wa 2023 nĩ Friday ya mbere ya mweri wa Dithemba tũgakorwo tũgĩcoka kĩgongona-inĩ gũka kuga nĩ wega nĩ ũndũ wa ũtori ũrĩa tũtoreirie nĩ ũndũ wa ũhotani ũrĩa tũnengereirie tũgakorwo tũkĩte nyũmba-inĩ yawa gũcokia ngatho na nĩkĩo nditaraconoka ngĩkũthomera maandĩko ngĩtwo Pastor Monica Kuria wa Theophilus Church Githurai 44 ngagũthomera maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 134 maandĩko makauga atĩrĩrĩ kwambia mũhari wa mbere ta kĩgathei Jehova inyuothe ndungata cia Jehova inyuĩ akũrũgama thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova ũtukũ araihĩ mũcierekerie na handũ harĩa haamũre we Jehova rĩ mũkĩ mũgathe Bwana tukuzwe. Namba 3 Jehova arokũrathima e Zayuni o we ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Nĩ thĩinĩ wa Thaburi 134 kwambia mũhari wa 1 nginya mũhari wa 3 tũgakorwo tũgĩũka kũgoca Jehova tũkĩaraga hĩ tũgĩtwaraga harĩa hake hamũre tũkĩmwĩraga thengiũ nĩ ũgũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ũtukũ ũyũ wa kwambia thaa 6 nginya thaa 9 akoretwo hamwe na ithuĩ kwambia mũthenya wa mbere nginya mũthenya ũyũ wa kũrĩkĩrĩria. Koguo ngũgĩ ihinda rĩrĩ gũkũnyita ũgeni, karibu sana na ndũkanatige ciana ciaku ĩgakorwo nĩ mũthenya wa kĩrathimo. Bye bye and karibu sana. Hallelujah, Ngai wakwa. mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire. Arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nuhu nĩerire andũ a tene merire, akĩmathaithaga na matiĩtĩkie. Maĩ maiyũrire thĩ, andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo. Mwaki ũkiura ta mbura, andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Musa thaithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte, makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire, Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra. Magendo na Ngai ndacokire kwagana, Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo, nĩ ũthingu na wĩtĩkio ciahotanire. Mwaki ũkĩagithio hinya, watatũ makiumĩra, Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire, nĩ ũthingu watũmire gĩkuũ kĩingatwo. Mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra, Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte Mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Mathayo 21 mũhari wa 22 ikuga atĩrĩrĩ, ona maũndũ marĩa mothe mũkahoya mwĩtĩkĩtie nĩ mũkamona. Nĩ ithuĩ tũrekereirie kanitha thũ ikaingĩra na mĩena yothe, nĩ ithuĩ tũrekereirie mĩciĩ thũ ikaingĩra na mĩena yothe, tũiguĩre tha tu. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers marĩa twĩkaga o wa gatano wa kĩambĩrĩria kĩa mweri kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Ngai witũ ndiagĩte wega, ndiagĩte wega ona ũmwe wĩkĩte, na gũcokeria ngatho nĩ kũgitĩra Theophilus Television ona Theophilus Media Limited, ndiagĩte wega wĩkĩte, amũkĩra ũgoci nĩ wega wĩkĩte thĩinĩ wa Theophilus TV. Nĩ niĩ ndegete gwĩka ũrĩa kiugo gĩaku kĩrenda, ndathengerera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, mũthamaki ũrĩ tha, gatũrũme karĩ riri, ndagũthaitha tu ũnjiguĩre tha, ndekera nĩ tondũ wa tha ciaku, ndekera nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ ndoimbũra mehia na mawaganu makwa, ndagũthaitha tu ũndekere, njokie njĩra-inĩ ya muoyo, njokie kiugo-inĩ kĩa ma, njokie njĩra-inĩ ya ũthingu, njokie ũhoro-inĩ wa ma, njokie njĩra-inĩ ya ũtheru, njokie magomano-inĩ ma njĩra, ndĩrirĩirie gũtwarana nawe, ndĩrirĩirie gũgwathĩkĩra, ndĩrirĩirie gũkũigua, ndĩrirĩirie gwĩka ũrĩa ũrenda, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndahoera andũ aku gũgũtaũkwo, mamenye njĩra ya mũnabii wa Mathara ĩroka ĩtariĩ atĩa. Nĩ ndagũtĩĩa we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩnyitwo kĩhingĩrwo, we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩagĩrwo kĩene, kiugo gĩkĩ wambararĩtie nĩkĩo ndambararia, nĩkĩo ndanenehia, nĩkĩo ndatũgĩria, nĩkĩo ndahe ũgoci. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa gũthathaiya watheru tũgĩtongorio nĩ Theophilus Band. Tũmũgoce na kũmũkũngũiya Ngai witũ. Na tũnyitanĩre na ndungata ya Ngai Archbishop John Githere agĩtũruta kũgerera kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Kũrĩa kũroneka gwĩ kũritũ ũtũũro-inĩ wakwa, Ngai hũthĩria, Ngai hũthĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndanorotwo mĩaka mĩingĩ, ndananyararwo mĩaka mĩingĩ, ndananyũrũrũrio mĩaka mĩingĩ, no nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũkena. Ndanathinĩkanio ngonekana hana werũ. Oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai thĩinĩ wa mwaka wa 2024. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwaka ũcio mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũrathimwo na maguta matheru kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Samueli wa mbere 6:13 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, Samueli agĩkĩoya rũhĩa rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩĩthiĩra. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũhoti, ndathaithanĩrĩra moko maya mothe, ndathaithanĩrĩra moko ma athuri aya, Ndathaithanĩrĩra moko ma atumia aya, moko ma anake aya na mairĩtu na ciana nyinyi, marĩa mothe magereria, arĩa othe magereria moko mao gĩtambaya-inĩ gĩkĩ, na nĩgĩo thĩnjĩri na nĩgĩo tungata. Jehova ingĩra mĩciĩ-inĩ yao, Jehova maririkane, Jehova mĩrimũ ĩrĩa yerekeirio mĩciĩ-inĩ ĩno mĩthengie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Oroho tũrĩanĩre gĩathĩ kĩa Mwathani kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Johana ithathatũ mũhari wa 54 ĩrĩa ĩkuuga atĩrĩrĩ, Ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, e na muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Ndũgamĩte ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri ngĩhera mawĩhia na mawaganu makwa, ngĩkwĩra ndũkarũithĩrie andũ aya waganu ũrĩa njaganĩte, ndũkae kũmarũithĩria wĩhia ũrĩa ndĩ naguo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ririkana, igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, kũrigania na Northern Bypass, na rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Ngai akũrathime ũgĩũka. Theophilus TV ni mũrata wa Ngai. Theophilus TV ni mũrata wa Ngai. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani agocwo, nĩ ndakũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ tũnyitanĩre hamwe thĩinĩ wa tabarĩra ya thigari cia Jehova, nĩ tondũ Ngai nĩ atwenda na atwĩtĩkĩria mũthenya wa ũmũthĩ na atũhe kanya gaka, na ti kawaida gũkorwo hamwe na kũnyitanĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Koguo nĩndakũnyita ũgeni mũno, karibu sana, na nĩgetha tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai, na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo hamwe nĩ tondũ wa Ngai, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngwenda twambĩrĩrie na ihoya, na nĩgetha tũcoke tũthiĩ hau hangĩ o ũrĩa Ngai egũtũteithia. Haleluya. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia, twakũnenehia na twagũtũgĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa wega waku ona wĩhokeku waku Ngai. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwenda ona gũtũtua matigari maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengiũ Mwathani Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai wa ma, wĩ Ngai mũtheru na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũrehe rĩngĩ hamwe Mwathani Ngai wa matu-inĩ, na nĩgetha tũrĩanĩre kiugo gĩaku Mwathani Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Mũthamaki wa athamaki nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus, Theophilus Media Limited, Mũthamaki mwega. Ndakĩambararia na kũrĩ we ndagĩtheria na thakame ya Jesu Kristo, ndagĩtigithũkania na ũru wothe na mbara ciothe Mwathani. Ndagwĩta wonekane na ũthamake rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũgĩthamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ Mwathani. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai. Thengiũ Mũthamaki wa thamaki, tũgĩgwĩta Jehova Ngai, ũtuĩke wa gũkorwo hamwe na ithuĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũtwarane hamwe na ithuĩ, ũtuĩke kĩambĩrĩria ona mũico, Mũthamaki wa thamaki, na rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩrotũgĩra Ngai. Thengiũ nĩ mũthuri, mũtumia, mwanake na mũirĩtu ona ciana, ndamambararia na kũrĩ we Ngai wa matu-inĩ, ũtuĩke wa kũmarathima na kũmeka maũndũ mega na motugi. Ndamatigithũkania na ũru wothe na mĩrimũ yothe na mogwati mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Reke kiugo gĩkĩ kĩhandĩke thĩinĩ witũ, Mwathani Ngai witũ, na tũtuĩke a gũgĩathĩkĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Twerekereria na kũrĩ we Jehova Ngai wa matu-inĩ, tũkĩhoya kũhũthĩrwo nĩwe ta indo ciaku cia wĩra, Mwathani, nĩ ũndũ wa ũgoci waku, Mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Amũkĩra ũgoci wothe ona riri na gũtĩo nĩ gwaku, Mũthamaki mwega. Ndaharagania na ndokĩrĩra magongona mothe ma Shaitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We ũtũire ta ũrĩa ũtũraga, we nĩwe Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, Ngai mwene hinya wothe. Maũndũ mothe me moko-inĩ maku, Mwathani Ngai witũ. Tũtongorie no tũrĩithie na ũrĩithio waku, Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega, Mũthamaki wa thamaki, nĩ wega nĩ tondũ wa wega waku ona ũtugi waku, Mwathani. Nĩ twagũtĩĩa ona twagũcokeria ngatho, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndetĩkia na ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Haleluya. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya thigari cia Jehova. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, tũtiĩrĩgaine gwa kahinda, no nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kanya gaka. Haleluya. Nĩ tondũ wa tha ciake, nĩ tha ciake, nĩ ũtugi wake, nĩ wendo wa magegania ũrĩa twendete naguo. Na ndĩ haha handũ-inĩ ha Pastor Dan, ũmũthĩ nĩ anyitanire, no nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmwĩka wega o harĩa hothe arĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai, na Ngai akũrathime mũno. Na nĩ njũĩ no twetereire ageni twĩ nao, nĩ njũĩ no magũkinya, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega na Ngai nĩ egũtũrathima. Niĩ ndĩ mũhonoku, nĩ honokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngakena nĩ ũndũ wa kũrĩithio nĩ Ngai, nĩ ũndũ wa kwendwo nĩ Ngai. Haleluya. Nĩ ũndũ wa ũtugi wa Ngai, nĩ ũtugi wa Ngai. Haleluya. We are saved by grace through faith. Haleluya. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhonokio na gĩkeno kĩa Ngai thĩinĩ wakwa. Haleluya. Ithuĩ twĩna thayũ mwena ũrĩa wa Joska Mtaria, ngetwo Pastor Caro Njeri, ndungataga na kũu Theophilus Church mwena ũcio wa Mtaria, Mtaria, Joska Mtaria, na twĩ mwena wa Machakos County. Kũu nĩkuo Ngai anjĩhokeire, na Ngai nĩ areka maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi mwena ũcio, na tũgatĩĩa Ngai na tũkagoca Ngai. Ngageithia arĩa othe maratwĩrorera na kũmwĩra karibu sana, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Ĩta ũcio ũngĩ ũmwĩre thigari cia Jehova nĩ ciũkire, na kwĩna maũndũ mega Ngai marĩa twĩhokeire na marĩa egũtũbundithia na marĩa egũtwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na mũtugi. Ngageithia kanitha wa Theophilus Church Mtaria harĩa hothe marĩ, ciana ciakwa cia kĩroho nyingĩ, mũgeithĩke kũrĩa guothe mũrĩ, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai athiĩ na mbere na kũmwĩka wega, Ngai athiĩ na mbere na kũmwĩka maũndũ mega na motugi, nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake. Haleluya. Ndigũikara mũno, reke tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Thaa citũ nĩ njega, nĩ njega biũ, na Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Haleluya. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa Efeso, wa Efeso. Haleluya. Tũingĩre thĩinĩ wa Efeso. Tũingĩre thĩinĩ wa Efeso 3, nĩ gũtwandĩkĩra hau producer wa Efeso 3, na nĩgetha tuone maũndũ maigana ũna marĩa Ngai egũtũhotithia mũthenya wa ũmũthĩ. Wa Efeso, wa Efeso 3 mũhari wa 20. Ephesians chapter 3 verse 20. Ephesians chapter 3 verse 20. Hau nĩho tũkwambĩrĩria. Ephesians chapter 3 verse 20. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ. Verse 20. Ephesians chapter 3 verse 20. Ngai akũrathime mũno nĩ ũndũ wa gũtwandĩkĩra. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, ũrĩa ũhotaga gwĩka maũndũ na agakirĩrĩria agakirĩrĩria mũno mũno marĩa mothe tũhoyaga. Mwathani agocwo. Atĩ na rĩrĩ, ũrĩa we Mwathani agocwo. Unto him, him, and now him, ũrĩa we, ũrĩa we nũ? Ũrĩa we nĩ Ngai. Atĩ na rĩrĩ, nĩ twandĩkĩrwo hau screen-inĩ, we ũrĩa ũhotaga gwĩka maũndũ, nĩwe ũhotaga gwĩka maũndũ, maũndũ mothe, na agakirĩrĩria, agakirĩrĩria mũno mũno. Haleluya. Agakirĩrĩria mũno mũno marĩa mothe tũhoyaga, ona marĩa twĩciragia. Mwathani agocwo. Ya gĩthũngũ ĩrauga atĩrĩrĩ, Now to him who is able to do immeasurably more than all we ask or imagine. Mwathani agocwo. Ũrĩa ũhotaga gwĩka, Ngai nĩwe ũhotaga gwĩka maũndũ mothe. Ona mau ũrona ta makũgitĩire hinya, Ngai nĩwe ũhotaga, he is able, nĩwe ũhotaga gwĩka maũndũ mau mothe. Marĩa tũhoyaga, ona marĩa twĩciragia. Mwathani agocwo. Nyonaga ta meciria tarĩ mo mokaga mbere ya kũhoya. Wambaga gwĩciria kĩrĩa ũkamba ũgeciria, maũndũ magoka, ũgeciria maũndũ manene, ũgeciria maũndũ ũrĩa me maingĩ, ũgeciria maũndũ ũrĩa me maritũ. Mwathani agocwo. Haleluya. Ũgeciria maũndũ ũrĩa me maritũ, ũgeciria maũndũ mekũhana atĩa kana megũthiĩ atĩa. Mwathani agocwo. No Ngai arauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, we ũrĩa ũhotaga gwĩka. Nĩ Paulo arera kanitha wa Efeso atĩ we ũrĩa ũhotaga gwĩka maũndũ na agakirĩrĩria mũno mũno marĩa mothe tũhoyaga. Koguo gũtirĩ ihoya ona rĩmwe rĩũragĩra thĩ. Marĩa mothe, mothe marĩa tũhoyaga. Koguo ona marĩa mothe ũhoete, ona marĩa mothe ũhoete mwaka ũyũ, Ngai nĩ aramamenya na nĩ oĩ, na nĩwe ũhotaga gwĩka na nĩwe ũkũhota gwĩka maũndũ mau. Mwathani agocwo. Ona marĩa ũreciria we, ona marĩa ndĩreciria, we nowe ũngĩhota kũmeka. Me mahũthũ, me manene, kĩũndũ kĩu kĩnene, Ngai witũ nĩwe ũhotaga, nĩwe ũhotaga. He is able. Nĩ ũndũ wa ũhoti wake ũrĩa ũtũũraga ũrutaga nĩ ũndũ wa ũhoti wake ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ rĩ, thĩinĩ witũ. Mwathani agocwo. Nĩ ũndũ wa ũhoti wake ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ-rĩ, ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ. Kwoguo ũhoti wake, ũhoti wa Ngai nĩguo ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ. Haleluya! Ũhoti wa Ngai. Kwoguo ti ũhoti witũ ithuĩ ene, tondũ ithuĩ ene gũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwĩĩkĩra. Hakuna jambo lolote ambalo tunaweza jifanyia. Bwana Yesu apewe sifa. Gũtirĩ ona ũndũ ona ũmwe. Tiga Ngai atũhotithirie, tiga hinya wa Ngai wonekire thĩinĩ witũ. Kwoguo hinya wa Ngai rĩ, nĩguo ũtũmaga maũndũ mekĩke. Mwathani agocwo. Haleluya. Nĩ kũrĩ ũndũ ũrĩa ũtũmaga maũndũ mekĩke. Na haha nĩ twerwo wega, ke tũthome rĩngĩ kĩrĩa. Na rĩrĩ, we ũrĩa ũhotaga gwĩka maũndũ na agakirĩrĩria mũno mũno marĩa mothe tũhoyaga o na marĩa twĩciragia, nĩ ũndũ wa ũhoti wake, ũhoti wake, ũhoti wake ũrĩa ũtũũraga, ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ. Kwoguo-rĩ, ũhoti wa Ngai nĩguo nĩguo ũtũhotithagia gũtorania. Gũtarĩ ũhoti wa Ngai, tũtingĩhota gũtorania. Na ũhoti wa Ngai nĩguo ũtũmaga maũndũ mekĩke. Ndiũĩ kana nginya hau twĩ hamwe. Mwathani agocwo. Ũhoti wa Ngai nĩguo ũtũmaga maũndũ mekĩke. Nĩ atĩa ndĩrenda kuga? Tuona atĩ Ngai nĩ ahotaga maũndũ mothe. Na ũhoti wake ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ, ũgatũma maũndũ magekĩka. Mwathani agocwo. Pastor Carol arathiĩ mwena ũrĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ? Ngauga atĩrĩrĩ, ũndũ wothe nĩ kũrĩa nĩ kũrĩ kĩrĩa gĩtwarithagia ũndũ ũcio kana ũgatũma ũndũ ũcio wĩkĩke. Mwathani agocwo. Haleluya. Tondũ gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga o ũguo, nĩ harĩ gĩtũmi kĩa ũndũ ũcio gwĩkĩka. Haleluya. Kana ingiuga na gĩthũngũ atĩrĩrĩ, nothing happens without a cause. Haleluya. Nothing happens without a cause. Reke njũke hakuhĩ njuge atĩrĩrĩ, rĩu nĩ kuura kũraura. Rĩrĩa tuona matu-rĩ, nĩ tũmenyaga nĩ gũkuura. Matu rĩrĩa matũtungĩirie tũkamenya atĩrĩrĩ, hĩ, na nĩ gũkuura, ũmũthĩ no kũriura. Mwathani agocwo. Haleluya. No tũrathiĩ. Kwoguo rĩ, no nginya gũkorwo na kĩndũ kĩu. Toguo twerwo nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ ũhoti wake ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ rĩ, ũhoti wake. Mwathani agocwo. Ndĩrenda kwaria atĩrĩrĩ na kuga atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio ũtũmaga maũndũ mekĩke. Haleluya. Kwoguo na mĩtũrĩre-inĩ itũ rĩ, no nginya gũkorwo na kĩndũ kĩu kĩratũma maũndũ mekĩke. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Proverbs kiugaga atĩrĩrĩ, nĩ nyendete arĩa manyendete. Haleluya. Nĩ nyendete arĩa manyendete. Kwoguo wendo witũ harĩ Ngai nĩ ũtũmaga Ngai atwende makĩria. Mwathani agocwo. No tũroka hakuhĩ. Haleluya. Amen. Tũkĩrora thĩinĩ wa Mathayo nĩgetha tuone ũndũ ũcio nĩ thĩinĩ wa Mathayo, Mathayo inyanya, Matthew chapter 8. Matthew chapter 8. Hallelujah. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩ thĩinĩ wa Matthew chapter 8 verse 1. Mathayo, kĩhingũre yakwa ya Gĩkũyũ. Ũmũthĩ tũgũthoma nginya Gĩkũyũ biũ na tũkwaria nginya Gĩkũyũ biũ biũ biũ. Verse 8, Mathayo inyanya mũhari wa ĩmwe, na aikũrũka kĩrĩma, kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkĩmuma thutha. Nũũ waikũrũka? Nĩ Jesu Kristo. Mũhari wa kerĩ, na atĩrĩrĩ, mũndũ warĩ na mangũ agĩthiĩ kũrĩ we, agĩthiĩ kũrĩ Jesu Kristo, mũndũ warĩ na mangũ, akĩmũturĩria ndu, akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, ũngĩenda-rĩ, ũngĩenda-rĩ, wahota kũũhonia there. Ĩ, nona rĩu gĩkĩ nyuma hakuhĩ gũgĩthoma there, no nĩ there, there. Akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, ũngĩenda-rĩ, wahota kũũhonia there. Mũhari wa gatatũ, Nake agĩtambũrũkia guoko akĩmũhutia, akiuga atĩrĩ, Nĩngwenda. Mwathani agocwo. Ta nĩ tũcoke haha mũhari wa ĩmwe ĩ, tuone mũndũ ũyũ ĩ, ũrĩa ekire, mũhari wa kerĩ. Na atĩrĩrĩ, mũndũ warĩ na mangũ agĩthiĩ kũrĩ we, akĩmũturĩria ndu. Haleluya. Nĩ tuona mũndũ ũcio nĩ kwĩ kĩndũ ekire akĩnyihia. Agĩturĩria Jesu Kristo ndu. Akĩĩnyihia. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa tũrona nĩ kwĩnyihia mũndũ ũcio enyihirie. Akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, ũngĩenda, nĩ athiĩ na mbere na kwĩnyihia, ũngĩenda-rĩ, ũngĩenda-rĩ, wahota kũhonia there. Mwathani agocwo. Haleluya. Kwoguo rĩ, nĩ tuona mũndũ ũyũ nĩ approach Jesu Kristo nenyihia amũturirie ndu na amũria ũngĩenda, ũngĩenda rĩ, ũngĩenda rĩ, wahota kũhonia there. Nake agĩtambũrũkia guoko akĩmũhutia akiuga atĩrĩ, nĩngwenda. Kuo Jesu Kristo nĩ onirie wĩnyihia wa mũthuri ũyũ. Ndokire kũmwĩra atĩrĩ, we na wĩ mũrũ wa Ngai we. He? We ithe ndĩraiguire nĩ ũrahonio naniĩ nĩ ndĩrenda kũhona. Aca. Mwathani agocwo. Ndokire na kibua. Ndokire na nĩ aramenya biũ biũ Jesu Kristo nĩ ahonanagia. Nĩ aringĩte ciama. No nginya aramwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩenda rĩ, wahota kũhonia. Nake Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngwenda, I am willing. Mwathani agocwo. I am willing to heal you. Niĩ nĩ ngwenda gũkũhonia. Haleluya. Kwoguo no nginya hagakorwo ũndũ kana ũndũ ũrĩa ũmuvaga Ngai nĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mwathani agocwo. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ mathiei, mwamathia na ngoro cianyu ciothe nĩ mũkũnyona. Ngoro ĩyo ya kwĩrutanĩria kũmathia Ngai. Kwoguo nĩ harĩ Jesu Ngai arauga atĩrĩrĩ, wamathia, if you seek me with all your heart. Kwoguo rĩ, nĩ harĩ all, all your heart, na ngoro yaku yothe no ũkũnyona. Mwathani agocwo. Kwoguo kwĩna gĩtũmi, kwĩna cause ĩrĩa ĩratũma ũhote kuona Ngai. Mwathani agocwo. No tũgũthoma thoma maandĩko nĩgetha tũingĩre na Ngai no egũtũteithia. Maandĩko mau mangĩ tũkũmona thĩinĩ wa Amos. Na nĩgetha tũhote gũtĩtĩrithia ũndũ ũcio, na nĩgetha tuone atĩrĩrĩ, rĩu na ithuĩ rĩ, nĩ atĩa tũngĩhota. Na tondũ nĩ twĩrirwo harĩa nĩ kĩigo kiugo kĩa kĩa Efeso atĩ nĩwe ũhotaga gwĩka maũndũ mo nĩ ahotaga gwĩka maũndũ mothe. Gũtirĩ ũndũ ũmũremaga. No na ithuĩ rĩ, nĩ atĩa tũreka? Tũingĩre thĩinĩ wa Amos. Amos, Amos na gũkũ. Amos ithatũ, no twandĩkĩrwo. Amos ithatũ. Ah, ĩ haha. Amos ithatũ. Amos ithatũ mũhari wa ithatũ. Amos ithatũ mũhari wa ithatũ. Nĩ kiugo tũĩ mũno mũno. Mũhari wa ithatũ. Kiugo kĩa Ngai kĩkauga atĩrĩrĩ, nĩ tũgũthiĩ na mbere kwandĩkĩrwo. Amos ithatũ, ithatũ, gũthiĩ na mbere gũikũrũka. Kiugo kĩa Ngai gĩkoria atĩrĩrĩ, andũ erĩ mahota gũgĩtwarana matarĩ karĩko? Mwathani agocwo. Andũ erĩ-rĩ, mahota gũtwarana matarĩ karĩko? Aca. Andũ erĩ mahota gũgĩtwarana matarĩ karĩko? Nĩ kĩũria. Nĩ kĩũria Amosi aroria. Mũnabii ũyũ wa Ngai. Mwathani agocwo. Atĩ andũ erĩ mahota gũgĩtwarana matarĩ karĩko, matingĩhota gũtwarana matarĩ karĩko. We rĩrĩa wahonokire rĩ, nĩ warĩkanĩire na Ngai, mũkĩrĩkanĩra niĩ, niĩ Karo Njeri, nĩ ndatua matua mega na marũmu atĩ nĩ tũgũtwarana nawe. Tuĩka wa kũndongoria, ũtuĩke wa kũndeithia. Na niĩ-rĩ, njikare njathĩkĩire uge waku nginya rĩrĩa ũkagĩra kanitha waku. Tũkĩgĩa karĩko, na nĩkĩo tũratwarana mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai witũ. Mwathani agocwo. We nĩ wagĩire karĩko na Ngai waku atĩ nĩ mũgũtwarana, tondũ gũtirĩ andũ erĩ mangĩrĩa karĩko, mangĩtwarana hatarĩ karĩko. Kwoguo gũtwarana kwanyu rĩ, hena gĩtũmi, kwĩ hena karĩko, nĩkĩo mũratwara, nĩkĩo mũratwarana. Kwoguo kwĩna cause. Ĩrĩa ĩratũma mũtwarane, cause ĩno ĩratũma mũtwarane nĩ kĩ? Nĩ karĩko gaka. Hatarĩ karĩko mũtingĩtwarana. Mwathani agocwo. Haleluya. Mũhari wa inya ũrauga atĩrĩrĩ, mũrũthi rĩ, wathunguruma, wathunguruma mũtitũ-inĩ ũtarĩ na kĩndũ ũranyita. Ngwĩciria wathunguruma nĩ kũrarama rĩrĩa ũnyitĩte kĩndũ. Akorwo ndirahĩtia, rĩu mũgeni wakwa nĩ acereire na nĩwe gĩkũyũ gĩkĩ akĩũĩ ta kĩndũ kĩngĩ. No nĩ ndĩretĩkia Ngai no aroka. Verse 4 ĩrauga atĩrĩrĩ na gĩthũngũ, does a lion roar? Ĩni, nĩ kũrarama, ũrĩa mũrũthi ũrararama, ũraramaga. Na gĩkũyũ ĩrauga wathũngũrũma, gũthũngũrũma. To roar. In the thicket when he has no prey. Rĩrĩa atanyitĩte kĩndũ, ndũngĩka atĩ, ndũngĩthũngũrũma, ndũngĩrarama. No rĩrĩa ũnyitĩte kĩndũ, hau rĩu nĩ gũtambura. Ũgĩkaga atĩa? Ũkĩraramaga, ũkĩthũngũrũmaga. Kwoguo ũrathũngũrũma nĩkĩ? Ũrathũngũrũma tondũ nĩ ũnyitĩte kĩndũ gĩa kũrĩa. No hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkoretwo wĩthunĩte harĩa ũikarĩte ũguo ũtegereire kana ũhoreire. Tondũ hatirĩ kĩndũ kĩreka atĩa? Gũtirĩ kĩndũ ĩnakĩo. No rĩrĩa yegwatĩra ũguo kĩndũ kĩu, ĩkanjia gũthũngũrũma, ĩkanjia kũrarama, tondũ nĩ ĩnyitire kĩndũ ĩngĩrĩa. Mwathani agocwo. Koguo ĩrathũngũrũma nĩkĩ? Ĩrathũngũrũma nĩ kĩndũ kĩu ĩnyitĩte. Mwathani agocwo. Mũhari wa gatano. No tũroka, no tũkĩte, no tũkĩte. Mũhari wa gatano ũkauga atĩrĩrĩ, ĩ kanyoni kahota gũtonya mũtego ũteigĩirwo thĩ, ũtegeirwo thĩ hatarĩ gĩa gũkahenereria. We, ngwĩciria nĩ ũndũ ndĩ metha-inĩ ĩno. Ndĩrakwĩra gĩkũyũ ũmũthĩ nĩ gĩgwĩtĩkia. Nĩ ngũthomaga ĩrĩa yumaga TV-inĩ reke tũcokere ĩno. Atĩ kanyoni, ĩ kanyoni rĩ, kahota gũtonya mũtego, kahota gũtonya mũtego kanyoni ũte ũte ũteigĩirwo ehe, ũtegeirwo thĩ, ũtegeirwo thĩ hatarĩ gĩa gũkahenereria. Eh, hatarĩ gĩa gũkahenereria. Gũtirĩ. Ĩ mũtego-rĩ, wakĩhota gũtegũka ume thĩ ũtagwa ũtagwatĩte kĩndũ we rĩu kwanza rĩu ĩyo verse 5 ĩna maũndũ merĩ ĩ mũtego rĩ wahota gũtegũka ume thĩ ũtagwatĩtie kĩndũ He, atĩ kanyoni no nginya ũkahenererie na tũirio ũkĩenda kũnyita ngũkũ no nginya ũmĩhenererie na tũbebe mwathani agocwo na nĩgetha twĩke atĩa na nĩgetha yũke ũhote kũmĩnyita ũkũmĩnyita kanyoni gaka rĩ no nginya ũkahenererie na kĩndũ na nĩgetha kaingĩre. Kaingĩra naguo tũrorio atĩrĩrĩ, naguo mũtego ũyũ rĩ, no ũtegũke hatarĩ na kĩndũ? Aca. Koguo no nginya kanyoni kaingĩre, kahenererio kaingĩre mũtego-inĩ. Koguo kaingĩra nĩkĩ? Tondũ hena kĩndũ kĩrakagucĩrĩria na nĩgetha kahote kũingĩra thĩinĩ wa mũtego ũcio. Haya, naguo mũtego ũraruta wĩ, mũtego ũraruta wĩra waguo nĩkĩ? Tondũ nĩ wĩkire atĩa? Nĩ wanyita kanyoni karĩa, koguo mũtego wategũka. Mwathani agocwo. Mũtego weka atĩa? Mũtego wategũka. Kuoguo nĩ tũranjia kuona gũtirĩ kĩndũ no nginya gũgakorwo na cause na nĩgetha maũndũ mothe magekĩka. Na nĩguo tũgũka atĩrĩrĩ, we wĩ mũndũ wa Ngai rĩ, kanitha wa Ngai ũrĩa ndĩrarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ? Tondũ no nginya gũkorwo na cause. Na nĩgetha Ngai ũyũ ũhotaga gwĩka maũndũ mothe rĩ, ahote gwĩka maũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Hallelujah. Verse 6. Aha. Verse 6 ĩra ĩkauga atĩrĩrĩ. Coro Coro wa kĩhuhwo itũũra itũũra-inĩ na andũ mage gwĩtigĩra gwĩtigĩra mhm ĩ rĩu na ya gĩthũngũ nĩ ĩriganĩire Verse 6 na gĩthũngũ ĩrauga when a trumpet sounds in a city do not the people tremble Andũ no nginya mageka atĩa? Ma, maka, ma, ma, magetigĩra tondũ nĩ mamenya nĩ kũrĩ ũndũ wekĩka. Njiguaga tene hĩndĩ ya, hĩndĩ ya tene rĩ, eh, tondũ gũtiakĩrĩ maũndũ maya ma thimũ, gũtiarĩ na ũhoro wa communication kĩrĩa iria twĩ nacio thaa ici. Kwoguo ũrĩa gwathiaga nĩ nĩ kwarĩ na ciĩtagwo ciĩtagwo atĩa? Oh coro, ĩni atarĩ coro ũyũ. Coro ũyũ nĩ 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 trumpet akorwo ndirahĩtia. Ũkahuhwo itũra ũkahuhwo mahuhaga, makahuha coro makahuha coro, mũkamenya atĩrĩrĩ hihi kwĩna mũcemanio kana kwĩna ũndũ wĩkĩkire. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa mũhari wa ithathatũ kĩrauga atĩrĩrĩ, Coro wa kĩhuho itũũra-inĩ na andũ mage gwĩtigĩra, tondũ nĩ maramenya coro wa huho hena gĩtũmi. Gũtirĩ coro ũhuhagwo hatarĩ gĩtũmi. Mwathani agocwo. Na coro ũrĩa ũngenagia nĩ coro wa hĩndĩ ya Jesu Kristo agĩũka tondũ coro ũkahuhwo tũmenyere bas Jesu Kristo nĩaiyĩra kanitha wake na kĩrĩa kĩngenagia atĩ arĩa makuĩte nĩ makaigua coro na maigua makamenya bas ũcio Jesu Kristo nĩoka. Thĩ nĩo makamba kũigua. Haleluya. Kuoguo coro wa kĩhoto wa kĩhuho itũra-inĩ na andũ mage gwĩtigĩra. Kuoguo hena gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma andũ aya metigĩre tondũ coro nĩ weka atĩa? Nĩ wahuhwo na gũtiramenyekana atĩrĩrĩ nĩ atĩa gwekĩka. Nĩ atĩa gwathiĩ tondũ coro wahuhwo? Kwoguo hena gĩtũmi gĩa coro ũcio kũhuhwo. Haleluya. Ĩgathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ, kũrĩ ũũru ũngĩkora itũũra na gũtuĩke ti Jehova ũrehete. Mwathani agocwo. Kĩu kiugo Atĩ kũrĩ ũũru ũngĩkora itũũra na gũtuĩke ti Jehova ũrehete? Mwathani agocwo. Kwa gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga ũtarĩ gĩtũmi. Ngai nĩwe ũkoragwo, he is able, nĩ able kũgirĩrĩria ũndũ ũcio, na nĩ able, nĩ ahotaga kũwĩka. Gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga ũtarekereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Rĩu rĩ, mũndũ no eyũrie atĩrĩ, Pastor Carol ũrauga nginya maũndũ maya ndĩragerera nĩ Ngai ũrekereirie? Haleluya! Nĩ Ngai ũrekereirie, akĩenda gũgũbundithia, akĩenda gũgũtwara level ĩyo ĩngĩ. Tondũ nĩ twathomire na inyuĩ haha thĩinĩ wa Romans chapter, chapter 8 verse 28. Tũkĩona atĩ maũndũ maya mothe nĩ mateithanagia, nĩ mateithanagia na Ngai kũrehe kĩrathimo. Koguo nawe maũndũ marĩa ũragerera ti atĩ Ngai ndetĩkĩrĩtie, Ngai nĩ etĩkĩrĩtie, nĩ etĩkĩririe nginya hĩndĩ ya Ayubu, nĩwe wetĩkĩririe. Mwathani agocwo. Tondũ Ngai rĩ, kwĩ ũndũ tugaga na gĩthũngũ tũkauga atĩrĩrĩ, that God is sovereign. Sovereign nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ we gũtirĩ mũndũ oragia kĩũria agĩka ũndũ. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe oragia kĩũria ona ũrĩkũ. Ekaga ũrĩa ekwenda. In fact, ũngĩthoma hau kĩrĩa number 7 ĩrauga atĩrĩrĩ, surely the sovereign Lord does nothing without revealing his plan to his servants the prophets. Mwathani agocwo. Ndiũĩ kiugo kĩu na Gĩkũyũ kĩngĩmĩ, ta tiga tũthome mũhari wa 7. Ti itherũ Mwathani Jehova ndarĩ ũndũ angĩka atamenyithĩtie ndungata ciake anabii ndundu ĩyo yake. Kwoguo gũtirĩ ũndũ angĩka nĩ gũtirĩ ũndũ angĩka. Ya gĩthũngũ nĩyo ĩraruta ĩyo sovereignty of God. Ya gĩthũngũ nĩ ĩramwĩta sovereign. Sovereign nĩ kuga we God is independent. Depend, Ndarĩ mũndũ o angĩũria, ti ndangĩthiĩ kũ depend kwĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ amũrie mawoni make atĩ we haha ũrona atĩa, aca. Na nĩkĩo tuona mũhari wa 6 ũkiuga kũrĩ ũru ũngĩkora itũũra na gũtuĩke ti Jehova ũrehete. Koguo maũndũ mothe, maũndũ maya mothe Ngai nĩ akoragwo akĩmamenya. Marĩ mega na marĩ moru, mothe Ngai nĩ akoragwo akĩmenya. Na gĩthweri nĩho tugaga atĩrĩrĩ, sovereign ngĩmĩka atĩ na gĩthweri nĩ kuga uhuru. Mwathani agocwo. Uhuru ama sovereignty huru. Yeye Mungu wetu ni huru kufanya chochote. Haleluya. Na gũtirĩ mũndũ akonsultaga, we ekaga kũringana na wendi wake. Mwathani agocwo. Ndĩrenda kuga atĩa? Kwoguo ithuĩ rĩ, ithuĩ twĩ ta kanitha wa Ngai, no nginya tũkorwo na relationship na Ngai. Mwathani agocwo. No nginya tũkorwo na relationship na Ngai. No nginya tũmathe Ngai na ngoro citũ ciothe, na nĩgetha maũndũ matuĩke ma gwĩkĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. No nginya tũkorwo available kwĩ Ngai witũ na ũtungata wa Ngai. Mwathani agocwo. Maũndũ mau no nginya matwarane hamwe, na nĩgetha Ngai ũyũ ũngĩhota gwĩka maũndũ mothe rĩ, eke maũndũ mothe thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ, no nginya na ithuĩ tũingĩre into a place of relationship with God. Hallelujah. Twakorwo na good relationship with God, hau Ngai nĩ egũkorwo ho na nĩ egũka gwĩka maũndũ maya ona mangĩ tũtangĩciria, marĩa ona tũtareciria. Haleluya. Mahotithagio Ngai, mahotaga gwĩka he mũndũ wĩna relationship na Ngai, ngwatanĩro yaku na Ngai. Mũndũ ũramatha Ngai na ngoro yake yothe, mũndũ ũyũ wĩrutĩire gũtungatĩra Ngai. Mwathani agocwo. No ũkorwo wĩna iheo nyingĩ mũno na wĩ mũrathime mũno na iheo wĩnacio nyingĩ, no kuonekana gwaku gũtungatĩra Ngai nduonekaga. Mwathani agocwo. Na nĩkĩo ũkũria atĩrĩ, nĩkĩ maũndũ maya matarekĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa? Nĩ twathoma kuma Amosi 3 gũikũrũka nginya 6. Kwoguo kĩndũ kĩa mbere no nginya tũkorwo na relationship. It is very important. Na nĩkĩo Ngai nĩ amenyire ũhoro wa relationship, akĩ tondũ mbere augaga atĩrĩrĩ, I command, ndauga kũgĩe na kũgĩe thĩinĩ wa Genesis, ndauga kũgĩe gĩkĩ na kũgĩe gĩkĩ, no nĩ akinyire handũ akiuga rekei tũmbe mũndũ, rekei tũmbe mũndũ ta mũhiano witũ. Koguo akĩingĩra into a place of relationship. Rekei. Haleluya. Koguo Ngai nĩ akoragwo ama Mungu amedhamini sana uhusiano wetu pamoja na yeye. Mwathani agocwo. Handũ hatarĩ na uhusiano, mũndũ ũtarĩ na ngwatanĩro njega na Ngai, atĩ ngwatanĩro ĩyo nĩyo ĩragucĩrĩria, ĩkagucĩrĩria Ngai gũka gwĩka maũndũ manene ona marĩa tũtangĩciria. Hena kĩndũ kĩramũgucĩrĩria. Taririkana rĩrĩa athire kwa ũrĩa kwa Lazarus, rĩrĩa Lazarus akuĩte. Mwathani agocwo. Rĩrĩa athire kũndũ kũu, tondũ kwarĩ na ngwatanĩro, marĩ na ngwatanĩro na bamĩrĩ ĩyo, Lazarus no kũriũka ariũkire. Tondũ na maũndũ ma kũriũka andũ aya matiarĩ namo, ona matieciragia. Na nĩkĩo tuonire harĩa thĩinĩ wa Efeso 3:20 atĩ no eke maũndũ ona marĩa tũtareciria. Kwoguo bamĩrĩ ya Lazarus Matingĩeciririe a Mary Magdalene matingĩeciririe atĩ Lazarus thutha wa gũikara thikũ icio inya kaburi-inĩ atĩ no ariũke. Na kwoguo that relationship ĩra move Jesu Kristo nginya gũthiĩ kũriũkia Lazarus. Kwoguo no eke maũndũ manene mũno mũno makĩria. Na in fact ya, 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 ya Gĩkũyũ twĩrire mũno mũno ona marĩa tũtangĩciria tondũ hena cause ĩrĩa ĩratũma Ngai eke maũndũ maya. Ngai abebe andũ nĩkĩ wonaga ũkona Ngai nĩeka maũndũ ũkona nginya kanitha-inĩ ũkona rĩngĩ ona mũndũ atũrĩte kũu no Ngai ũkona nĩeka nĩekĩra distinction distinction na gĩkũyũ ndiũĩ ngũmĩta atĩa no reke njuge ũkona kũrĩ andũ amwe ma kũrĩ andũ matũrĩte kũu na angĩ marokire juzi juzi no ũkona andũ acio nĩ meka atĩa nĩ mambarara Ngai nĩ amambararia na kũrĩ matũrĩte kũu kanitha-inĩ mĩaka nenda rudi maciarĩirwo kũu kĩgongona gĩgĩciarwo no nĩ kũrĩ mokĩte thutha wananawiri tu. Bwana Yesu apewe sifa. No gũthiĩ marathiĩ na mbere nĩ tondũ hena cause, hena gĩtũmi. Mwathani agocwo, hena gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma Rora Abraham, relationship ĩrĩa marĩ nayo na Ngai. Mwathani agocwo. Ĩrĩa marĩ nayo na Ngai yatũmaga Ngai a move. Ona rĩrĩa athire gwake thĩinĩ wa Genesis 18 na maũndũ marĩa mothe Abraham ekire, Ibrahimu ekire, Mwathani agocwo. Maũndũ mau nĩ mamuvire Ngai, Mwathani agocwo. Maũndũ mau mau tũĩ ekire rĩrĩa andũ acio atatũ mokire, rĩrĩa Ngai okire gwake. Kwoguo even our giving, our giving it moves God. Mwathani agocwo. Gũtirĩ kĩndũ gĩkĩkaga hatarĩ na cause. Ona andũ mangĩingĩrĩra maingĩrĩre ũhoro wa giving, maingĩrĩre ũrĩa andũ maraingĩrĩra, ah, there must be a cause. Ndũkanahenio nĩ mũndũ. Ah, ah. Andũ erĩ matingĩtwarana hatarĩ karĩko. Gũtirĩ. Kwoguo kĩndũ kĩa mbere, relationship, it is very key. Hallelujah. Na nĩkĩo nginya Hezekiah arerwo nĩ Isaiah nĩ ũkareherwo ndũmĩrĩri we nĩ ũgũthiĩ nĩ ũgũkua iga nyũmba yaku keep, keep your house in order you're going to die we nĩ ũgũkua Hezekia agathiĩ ũrĩ rũthingo-inĩ mwathani agocwo agathiĩ rũthingo-inĩ akera Ngai akaria na Ngai Isaia ona atarĩ arauma kĩhingo-inĩ akerwo atĩrĩrĩ we ecoka. Ũmwĩre nĩ ndamuongerera mĩaka ĩngĩ 15. Mwathani agocwo. Ndamuongerera mĩaka ĩngĩ 15 years. Nĩ ndamuongerera. Why? There is a cause. Karĩkanĩro karĩa ma, Ngai marĩkanĩire na, na Hezekia rĩ, nĩ harĩ kaũndũ gatũmire ma, matwarane ũguo, nĩ marĩ na relationship. Mwathani agocwo. Nĩ marĩ na relationship na Hezekiah. Mwathani agocwo. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa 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 kĩ thĩinĩ wa wa Psalm 90 nĩ 91 atĩ whoever hides in the shelter of the Most High, arĩa mehithĩte ũhitho-inĩ wa Ngai witũ. Kwoguo ũhitho-inĩ ũhitho-inĩ ũrĩa nĩ ũratũma maũndũ mekĩke thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, ũhitho-inĩ ũrĩa. Haya, Mathayo ithathatũ, 33, atĩ mathai mbere ũthamaki wa Ngai. Hena kĩndũ kĩratũma maũndũ maya mothe mongerereke, nĩ mũndũ ũyũ wambire kũmatha ũthamaki. Mwathani agocwo. Mũndũ ũyũ wambire kũmatha ũthamaki, hena maũndũ, hena maũndũ maramuma thutha, marongererwo mũtũrĩre-inĩ wake. Mwathani agocwo. Marathiĩ makĩongagĩrĩrwo, makĩongagĩrĩrwo, makĩongagĩrĩrwo. Mwathani agocwo. Tondũ kiugo gĩkĩ tugaga ũhoro wa gũseek, ũhoro wa gũseek gĩkuĩte maũndũ maingĩ mũno, mũno mũno mũno. Atĩ na maũndũ maya mangĩ rĩ, nĩ mekuongererwo. Relationship, very key. Kĩndũ gĩa kerĩ, worshiper. Atĩ arĩa marathathaiya Ngai aretha andũ arĩkũ? Arĩa marathathaiya na ma na roho. Thĩinĩ wa John chapter 4 verse 24. Atĩ nĩ gwetha ndĩretha, ndĩretha andũ arĩkũ? Ndĩretha andũ arĩa megũthathaiya na ma na roho. Mwathani agocwo. Na andũ aya mathathaiya na ma na roho rĩ, maũndũ nĩ megwĩkĩka. Personal worship with God. Ũma nĩ ũrĩkũ? Ũma nĩ the truth, the truth of the word of God. Tondũ kiugo gĩkĩ nĩkĩo ũhoro wa ma. Amen. Kiugo gĩkĩ nĩkĩo ũhoro wa ma. Na kwoguo twa, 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 ũhoro wa ma waingĩra thĩinĩ witũ, nĩ tũkũhota gũthathaiya Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mwathani agocwo. Thĩinĩ wa roho wa Ngai. Haleluya. Thĩinĩ wa roho wa Ngai. In spirit and in truth. Haleluya. Ke tũthiĩ breki ya ndagĩka nini nĩ tũgũcokereria. Ngai amwĩke maũndũ mega. Mathayo 21 mũhari wa 22 ĩkuga atĩrĩrĩ, o na maũndũ marĩa mothe mũkahoya mwĩtĩkĩtie, Nĩ mũkamona. Nĩ ithuĩ tũrekereirie kanitha thũ ikaingĩra na mĩena yothe. Nĩ ithuĩ tũrekereirie mĩciĩ thũ ikaingĩra na mĩena yothe. Tũiguĩre tha tu. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri, nĩmo monthly prayers, marĩa twĩkaga o wa gatano wa kĩambĩrĩria kĩa mweri kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church, Njatha-inĩ, Ngomongo. Ngai witũ, ndiagĩte wega, ndiagĩte wega ona ũmwe wĩkĩte. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũgitĩra Theophilus Television ona Theophilus Media Limited. Ndiagĩte wega wĩkĩte. Amũkĩra ũgoci nĩ wega wĩkĩte thĩinĩ wa Theophilus TV. Nĩ niĩ ndegete gwĩka ũrĩa kiugo gĩaku kĩrenda. Ndathengerera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, mũthamaki ũrĩ tha, gatũrũme karĩ riri. Ndagũthaitha tu ũnjiguĩre tha. Ndekera nĩ tondũ wa tha ciaku, ndekera nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndoimbũra mehia na mawaganu makwa. Ndagũthaitha tu ũndekere, njokie njĩra-inĩ ya muoyo, njokie kiugo-inĩ kĩa ma, njokie njĩra-inĩ ya ũthingu, njokie ũhoro-inĩ wa ma, njokie njĩra-inĩ ya ũtheru, njokie magomano-inĩ ma njĩra. Ndĩrirĩirie gũtwarana nawe, ndĩrirĩirie gũgwathĩkĩra, ndĩrirĩirie gũkũigua, ndĩrirĩirie gwĩka ũrĩa ũrenda, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndahoera andũ aku gũgũtaũkwo, mamenye njĩra ya mũnabii wa mathara ĩroka ĩtariĩ atĩa. Nĩ ndagũtĩĩa we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩnyitwo kĩhingĩrwo, we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩagĩrwo kĩene. Kiugo gĩkĩ wambararĩtie nĩkĩo ndambararia, nĩkĩo ndanenehia, nĩkĩo ndatũgĩria, nĩkĩo ndahe ũgoci. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa gũthathaiya watheru tũgĩtongorio nĩ Theophilus Band. You are Alpha, Alpha and Omega. Tũmũgoce na kũmũkũngũiya Ngai witũ. Goca Ithe witũ, goca, goca Mwathani wa theru. Na tũnyitanĩre na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthĩrĩ agĩtũruta kũgerera kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Kũrĩa kũroneka gwĩ kũritũ ũtũũro-inĩ wakwa, Ngai hũthĩria, Ngai hũthĩria, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndanorotwo mĩaka mĩingĩ, ndananyararwo mĩaka mĩingĩ, ndananyũrũrũrio mĩaka mĩingĩ, no nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũkena. Ndanathinĩkanio, ngonekana hana werũ. Oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai thĩinĩ wa mwaka wa 2024. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwaka ũcio mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũrathimwo na maguta matheru kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Samueli wa mbere 6:13, ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ: Samueli agĩkĩoya rũhĩa rwa maguta, akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio. Nake Samueli agĩũkĩra agĩĩthiĩra. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũhoti, ndathaithanĩrĩra moko maya mothe, ndathaithanĩrĩra moko ma athuri aya, ndathaithanĩrĩra moko ma atumia aya, moko ma anake aya na mairĩtu na ciana nyinyi, marĩa mothe magereria, arĩa othe magereria moko mao gĩtambaya-inĩ gĩkĩ, na nĩgĩo thĩnjĩri na nĩgĩo tungata. Jehova, ingĩra mĩciĩ-inĩ yao. Jehova, maririkane. Jehova, mĩrimũ ĩrĩa yerekeirio mĩciĩ-inĩ ĩno mĩthengie, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Oroho tũrĩanĩre gĩathĩ kĩa Mwathani kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Johana ithathatũ mũhari wa 54 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Ndũgamĩte ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri ngĩhera mawĩhia na mawaganu makwa, ngĩkwĩra ndũkarũithĩrie andũ aya waganu ũrĩa njaganĩte, ndũkae kũmarũithĩria wĩhia ũrĩa ndĩ naguo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ririkana, igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, kũrigania na Northern Bypass, na rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Ngai akũrathime ũgĩũka. Theophilus TV ni mũrata wa Ngai. Theophilus TV ni mũrata wa Ngai. Mwathani agocwo twacokereria rĩngĩ na karibu sana, karibu sana. Mũgeni wakwa nĩ akinya na ngatĩa na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ akinya thayũ. Gũtiagaga maũndũ haha na harĩa ma, ma, ma bara, no Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Karibu sana. Asante sana. Mũgeithie kanitha wa Ngai. Ĩĩ, tũgwetereire mũno. Thank you mũno. Ngai akũrathime. Amen. Ĩĩ. Kanitha wa Ngai nĩndamũgeithia. Ndageithia athuri, atumia, anake, airĩtu nginya twana twa tũhĩĩ na twa tũirĩtu na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Iria Paulo akĩanjĩrĩria marũa mothe oigaga nĩ ndakũgeithia, nĩ ndamũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mweke ũngĩ gũkorwo tũkĩonana na tũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ na inyuĩ tũgĩthikanĩrĩria ona tũkĩiguana tondũ kũiguana nĩ kwega. Andũ marĩ hamwe, tondũ andũ erĩ matithiaga matarĩ karĩko, nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ona kamweke gaka Ngai arĩkĩtie kũhe, makĩria nĩ tondũ wa aciari akwa, makĩria nĩ tondũ wa ũrĩa ũkoragwo na tabarĩra ĩno ndungata ya Ngai Dan, na makĩria ona nĩ ndungata ya Ngai Caro, nĩ tondũ ona wa kũnjeterera. Ndirĩ na ũũru, ndĩ mũhonoku, Jesũ nĩ Mwathani, nĩ andeithĩtie wega, o na gũtuĩka barabara-inĩ gũtikĩaga tũmathĩna. Ng'endo, rũgendo rwa mũgendi nĩ rũrĩ mathĩna, tondũ o na mũgendi akĩina, kana o na o na maandĩko makĩario nĩ kwaragia ũhoro wa rũgendo rwa mũgendi, rũgendo rwa ng'aragu na mĩnoga na nyota, mathĩna maingĩ makoragwo rũgendo-inĩ no Ngai nĩ mwega. Tondũ nĩndakinya na ndirĩ na ũru. Karibuni sana, ndagĩka icio itigarĩte. Tũtwarane twĩ hamwe, Ngai amũrathime. Amen, amen, amen. Ngai akũrathime mũno ndungata ya Ngai Pastor Lucy. Amen. Nĩ ũndũ wa gũkinya. Na ithuĩ no tũgũthiaga na kiugo kĩa Ngai na mbere. Na kwĩna maũndũ maigana ũna o marĩa tũgũthomaga. Na tũgũthomaga thĩinĩ wa Amos, nĩ tũthomete mabuku maingĩ, no Amos 3:3 rĩ, ndĩrakiuga atĩ andũ erĩ matingĩtwarana hatarĩ karĩko. Na yatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũrũthi ndũngĩthũngũrũma hatarĩ kĩndũ ĩnyitĩte. Rĩu na nĩguo nguga rĩu we nĩwe ngwete tondũ gĩkũyũ rĩu niĩ haha rĩ no ngeretie ĩ. Ah, we ngeretie biũ. Ĩĩ, ĩĩ, atĩ ndĩngĩthũngũrũma hatarĩ kĩndũ ĩnyitĩte. Kwoguo kĩrĩa ĩrathũngũrũma nĩ kĩndũ gĩkĩ ĩnyitĩte. Ĩĩ, na nĩguo Ĩtagwo gũthunguruma. Gũthunguruma. Ah, wakĩona rĩu rĩu hau hau nĩho rĩu ngwetagĩrĩra tondũ harĩa ndagweta ũru nawe ũkaingĩ. Niĩ gĩkũyũ ndagĩtigĩrire rĩrĩ hĩndĩ twarĩ conference na tũtikũmũ nĩ ũndũ wa kũririkana Pastor Dan no tũtigũkĩaria mũno hau rĩu ngĩmenya Ĩkaga ũguo na hĩndĩ ĩrĩa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩtheru rĩa Ngai rĩ nĩ handĩkĩtwo ta rĩu okorwo nĩ kiugo ngũĩ rĩ nĩ handĩkagwo kanyamũ twagetaga kang'oi twĩ cukuru, kang'oi haha igũrũ. Rĩu kau wona ke hau igũrũ na gaka kangĩ he ĩrĩ nako hagakorwo nako, ĩyo nĩ ngũĩ. No hangĩkorwo hatirĩ nako nĩ yu theri, na hakorwo a nĩ theri ĩkoragwo na gaturumo, ĩyo nĩ ngui. Kwoguo ũngĩaga kũrora ũhoro wa kang'oi na gaturumo, Niĩ nĩ ke ngĩ- ũgũthoma rĩtwa ngui na ngũĩ ũgũciĩta ũndũ ũmwe. Ke ngui. Gũthũngũrũma, gũthũngũrũma na gũthunguruma ũgũci ũgũci We to thoma ũndũ ũmwe. Gũthũngũrũma na gũthunguruma ti ũndũ ũmwe. Ũgĩthoma rĩ, hangĩkorwo hena kang'oi karĩa ka ha igũrũ rĩ, hau nĩho ũgũthoma gũthũngũrũma. No hakorwo hatirĩ rĩ, nĩ gũthunguruma. Kana kũrarama. Ĩĩ nĩ kũrarama, niĩ ngugaga ũhoro wa kũrarama. Ĩĩ kũrarama. Tondũ niĩ gĩkũyũ anga gĩa gwitũ rĩu hau nĩho kũrarama. No rĩu rĩrĩa njũkire ndakora wathunguruma rĩ, gũthunguruma rĩ. Ĩĩ kũu nĩ kũrarama. Ndamenya nĩ kũrarama, ndacoka ya gĩthũngũ nĩkĩo ngoragwo nacio. Tondũ rĩngĩ. Mũrũthi mandĩko mau mũgũthomaga maraiga atĩrĩrĩ. Ndũngĩthunguruma ũtarĩ kĩndũ ũnyitĩte. Koguo ndũngĩgamba ũtarĩ kĩndũ ũnyitĩte. Tondũ ndũrenda kĩndũ gĩkĩ gĩkuhĩrĩrio nĩ mũndũ ũngĩ. Ũrenda guo ũkorwo nĩguo wĩna kĩndũ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ na kĩndũ ũkoragwo ũkĩruta mĩeũ, ũkĩgeria ũrĩa ũgũteng'era ihenya-inĩ mũno. Nĩ ngenaga mũno nĩ Ngai ĩ, nĩ tondũ wa Nyamũ-rĩ, nĩcio yani nyamũ nĩ ciarĩ kuo na nĩ citũranĩtie na mũndũ. Mũndũ akĩheo hinya, akĩrwo acitue marĩtwa. Nerwo acitue marĩtwa-rĩ, atuaga kũringana na ũrĩa arahotithio nĩ Ngai. Maandĩko makaiga ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana maũndũ. Ngakena nĩ Ngai tondũ nyamũ ici nĩ twĩrutaga nacio maũndũ maingĩ tondũ kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ kĩgerekanĩtie ũhoro wa mũrũthi, ũkona ũcamba ta mũrũthi, Mũrũthi. ona ciũmbe-inĩ iria inya i muoyo, ĩkagerekania na nderi, ũrĩa ũmbũkaga na ndũnoge, na mathagu ta nderi, ĩkagerekania na njaũ, nĩũrona? Rĩu yagerekanio wothe rĩ, na niĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ngaiga atĩrĩrĩ, Ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana maũndũ. Na mwĩroreri witũ na mũthikĩrĩria witũ, no nyende gũkwĩra kiugo kĩmwe ngĩgerekania na nyamũ ĩno ĩgwĩtwo njogu. Atĩ njogu korwo no ĩmenye mũguongo. Ĩteng'eranagio nayo nĩ mũndũ nĩ ũndũ wa mũguongo yũragwo. Korwo no ĩmenye bata wa mũguongo, ndĩngĩũgũthithia mahiga-inĩ. Na hau nĩho na ithuĩ tũrĩ. Atĩ korwo no tũmenye kĩndũ kĩrĩa twĩ nakĩo. Korwo no tũmenye kĩndũ kĩrĩa Ngai arekereirie. Korwo no tũmenye maũndũ marĩa marĩa marĩ kuo. Nĩguo. Tũtingĩgũthithia mũguongo ũyũ mahiga-inĩ kana kũgũthithia ndoro-inĩ. Nĩ kũmenyerera tũngĩmenyerera tondũ nĩ kĩndũ kĩa goro. Amen. Na nĩ kĩndũ kĩa bata. Nĩguo. Ĩĩ. Amen. Nĩ ngenaga niĩ rĩ o mũndũ rĩ arĩ o strength yake Ngai ĩrĩa amũhete. Na niĩ rĩrĩa ngũigua ũgĩthoma Gĩkũyũ na ũkĩhunjia na Gĩkũyũ na ũgĩtarĩria na Gĩkũyũ nĩ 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 ngocaga Ngai. To niĩ hau ũguo ndingĩhota. O mũndũ o mũndũ harĩ o O strength. mũndũ o mũndũ harĩ o harĩa athimĩirwo nĩ Ngai. Harĩ o harĩa athimĩirwo nĩ Ngai. Na nĩkĩo tũtangĩhĩngĩcana. Tondũ kĩrĩa kĩrĩa ndĩ nakĩo Ah, ti kĩo nawe ndĩ kĩrĩa nakĩo. wĩ nakĩo rĩ, mũguongo waku ũraũmenyerera na njĩra ĩrĩa Ngai agũthimĩire. Na ni wakwa akamenyerera na njĩra ĩrĩa athimĩire. Harĩ imenyanĩrĩra rĩrĩ rĩ, Ngai akareka tũcemanie hamwe tondũ tũtirarũa. Tũrĩ andũ metĩtwo na mwĩto ũmwe, nĩ Ngai ũmwe, Roho ũmwe, ũbatithio ũmwe, kiugo kĩmwe, ona mũciari ũmwe. Ah, hau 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 nĩ hau nĩ hega hau nĩ hega biũ. Rĩu nĩ tũgũkĩroraga tũkona atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga ũtarĩ na gĩtũmi kĩaguo. Kwa mũrũthi ũrararama tondũ nĩ ũnyitĩire kĩ kĩndũ. Na nĩho tũkugaga atĩrĩrĩ, ngwatanĩro itũ na Ngai nĩ tũmaga maũndũ meke atĩa, maũndũ magĩrĩre na maũndũ mekĩke. Na rĩrĩa mũndũ atarĩ na ngwatanĩro na Ngai rĩ, nĩ ũgũtũra nĩ ũgũthiũrũrũka ihinda inene mũno, tondũ ndũrĩ na ũndũ ũcio ũreka atĩa ũrakũnyitithania na Ngai. Ngai aragwetha ndarakuona. Na tũkona nĩ ngũheanaga mũhano ngauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Lazarus arakuire rĩ, bamĩrĩ ĩyo tondũ ĩrarĩ na ngwatanĩro, marĩ na relationship na, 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 na Jesu Kristo, marĩ na ngwatanĩro na Jesu Kristo. Koguo ona aya matiecirĩtie matiecirĩtie atĩ kĩrĩa Lazarus no ariũke. No Ngai nĩoĩ atĩ niĩ ndakinya kũu maũndũ manene nĩ megwĩkĩka, tondũ rĩrĩ niĩ andũ aya rĩ twĩna ngwatanĩro njega na nũmu nao. Koguo ngwaragia ũhoro wa ngwatanĩro njega na Ngai. Na twaingĩra thĩinĩ wa worshiper, atĩ Ngai nĩ aretha andũ arĩa megwĩka atĩa, mekũmũmathia na ma na roho. Ĩĩ, hau nĩho tuma. Andũ aya mekũmũmathia na ma na roho. Ĩĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩngenagia gĩkaiga atĩrĩrĩ, atĩ mathai Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka, mũcariei hĩndĩ ĩrĩa arĩ hakuhĩ. Na koguo nĩ tondũ wa kwathwo nĩ watho tũmathe Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka rĩ, na tũmũcarie hĩndĩ ĩrĩa arĩ hakuhĩ rĩ, tũtingĩmenya hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka nĩ ĩrĩkũ, ona tũtingĩmenya hĩndĩ ĩrĩa hakuhĩ nĩ ĩrĩkũ. Tũngĩmenya kũringana na ihinda ta rĩrĩ, atĩ nĩ tũraigua ũhoro wa Ngai, nĩ tũrathomerwo watho wa Ngai, matũ maitũ Ngai akamendithia, meciria maitũ Ngai akamendithia, na igũrũ rĩa ũguo wothe rĩ, agacoka akamanyita, tondũ he maandĩko mangenagia thĩinĩ wa Isaia 26 verse 3, atĩ Ngai nĩwe ũtũmaga meciria ma mũndũ makindĩrie harĩ we. Koguo na rĩrĩa ũraigua kiugo gĩkĩheanwo, meciria maku makenda na magakindĩria. Magakindĩria. Ũndũ ũcio no ũndũ ũmwe wa kũmenyithia atĩ mathe Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka, na amathe ngwatanĩro, ngwatanĩro ya ma. Ya ma. Tondũ mũini wa rwĩmbo arainire araina atĩ ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ, itũ na anabii na atũmwo a Jesu. Mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ. Nĩguo. Tondũ wona werĩgĩrĩra na itherũ, kaĩ ndũnyita ĩ? Ndũnyita. Ndũngĩnyita, tondũ haha ti itherũ rĩho. Werĩgĩrĩra ngoro ĩtarĩ na ruo, kaĩ ndwĩgĩa ngwatanĩro na Ngai ĩ? Tondũ ngoro kũgĩa na ruo rĩ, nĩ ũkĩgeria gũtunyũkithanio. Gũtigithũkanio na maũndũ marĩa ngoro ĩkũrĩte yũĩ na ĩkũrĩte ĩmenyete. Rĩu ruo rũrũ rũrokĩra rĩrĩ, tondũ we nĩ ũĩ ũna nĩguo ũkũrĩte na nĩguo mũtugo wanyu na nĩguo kwagĩrĩire. Na haha nĩ woka nĩ wanjia gũthomerwo ũhoro, ũhoro mũgeni ũtaroĩ. Koguo wambia kũrutwo ũhoro wa njĩra ũtaroĩ. Warutwo ũhoro wa njĩra ũtaroĩ rĩ, ngoro hau nĩho ĩgĩagĩra ruo, ĩkĩigua ai ndigĩkĩ na gĩkĩ, ai aca, njeherere ũndũ ũyũ. Ai, ngoro ĩkagĩa ruo. Koguo ngoro yagĩa ruo rĩ, ngwatanĩro ya ma nayo ĩkegĩra na njĩra ya anabii na atũmwo, tondũ tuĩtwo mũnabii nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ aratũicũhia. Maandĩko mau nĩ mangenagia thĩinĩ wa Hosea. Ndiraririkana nĩ Hosea cigana, no me thĩinĩ wa Hosea, atĩ rekei tũmenyane na Ngai na tũkĩrĩrĩrie, tondũ abatairio nĩ tha na ũmenyo gũkĩra mahaki. Na nĩkĩo Ngai aratũicũhia na ciugo cia mũnabii. O Hosea ĩkaiga atĩrĩrĩ, kaba kaba kanua ka mũthĩnjĩri Ngai kangĩtuĩka kĩ kĩgĩna kĩa ũmenyo, nĩgetha ngwatanĩro ĩno ya marĩ ĩtũre ĩtũre na yagĩrĩre itũ na anabii. Mbere kũgwatĩria, ũgwatĩrie maũndũ marĩa ũrerwo na marĩa ũrathwo nĩ Ngai, wĩrĩgĩrĩre hatarĩ itherũ na ũgwatĩrie ngoro ĩiyũire ruo. Na ũkĩmenya atĩ ruo rũrũ rwathenga-rĩ, Roho Mũtheru arĩkia kũmomora, tondũ maandĩko manjĩraga na mũini wa rwĩmbo akaiga atĩ Roho Mũtheru atonya thĩinĩ-rĩ, ahehenjaga ciĩga, akatharũrania mwaka ũrĩa wa tene, agaka mwaka ũngĩ mwerũ. Koguo Roho Mũtheru oka atharũrania-rĩ, nyũmba ngũrũ ĩgathenga, nyũmba njerũ ĩgeka atĩa? Ndũgũgĩtũra ũkĩiguaga ruo hĩndĩ ciothe. Aca. Ngoro no ĩgũthiĩ ũguo, ĩkorwo ngwatanĩro ya ma nĩ waingĩra kĩĩranĩro-inĩ rĩu kĩa ngwatanĩro ya ma. Rĩu ruo rũrũ-rĩ, rwambe rũkweherere, tondũ nĩ wetĩkĩra Ngai akũtharũrĩrie mwako, nĩ wetĩkĩra Ngai agũtigithũkanie na moritũ. Rĩu rĩ, harĩ ũndũ ndaririkana hĩndĩ ĩyo ũkwaragia, ũkwaragia ũguo, ũkũheanaga kiugo kĩu, atĩ kĩrĩa ngwatanĩro ya ma ĩtũre. Na he handũ tũrarĩ nawe, tũraigua atĩrĩrĩ, atĩ ũndũ ũrĩa ũtũmaga ũndũ ũyũ ũthiĩ na mbere rĩ, nĩ wa kũmenyererwo. Kĩndũ gĩkĩ gĩtũmaga tha ici ciũke nĩ gĩa kũmenyererwo. Koguo hena kĩndũ kĩu kĩratũma. Twarĩ nawe. Ĩĩ, twarĩ nawe. He kĩndũ kĩu kĩratũ gĩtũmaga na kiugo atĩ kĩndũ kĩu kĩratũma ũndũ ũyũ wĩkĩke. Ngai akũiguĩre tha na akwende. Ngai akũiguĩre tha na akwende nĩ gĩa kũmenyererwo. Na agwĩke ũguo agwĩkaga. Na agwĩ Nĩ gĩa kũmenyererwo. Nĩ gĩa kũmenyererwo. Nakĩo gĩkũmenyererwo na njĩra ya rĩrĩ, Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania marĩa maigaga atĩrĩrĩ, wona waigua mũgambo wa Jesu-rĩ, ndũkae kũmia ngoro. Tondũ ta rĩu ũguo ona ũguo tũraria ithuĩ ithuĩ ũguo tũraria-rĩ, tũrutagwo nĩ Ngai kanitha wa Ngai ũkĩrutwo. Tũhunjagĩrio nĩ Ngai kanitha wa Ngai ũkĩhunjĩrio. Koguo hĩndĩ ĩrĩa Ngai arakũhũthĩra ciugo iria arakũhũthĩra nacio rĩ, na hau ũkaigua hau nĩ hakwa. Koguo ũkaga kũmia ngoro. Waga kũmia ngoro rĩ, ũkagwatĩria. Hatarĩ itherũ. Hatarĩ na itherũ. Ũkaiga gũtirĩ rĩu na ũndũ ũngĩ. Nĩ kũnyita njĩra ĩno Ngai anyonereirie. Gwĩ thĩna kana gũtarĩ, nĩ kũgwatĩria. Ũcoke wĩrĩgĩrĩre hatarĩ itherũ. Kwĩrĩgĩrĩra atĩ harĩa wendaga gũgakinya, Ngai no agagũkinyia. Koguo tũtigage kwĩrirĩria gũkua narua. Eh, tũtirakua Tũtigage kwĩrirĩria. Nĩũĩ rĩu mũndũ akinyaga hau nĩ ũndũ wa kũigua nĩ akuire ngoro, akona nyonire mathĩna, ona kaba gũkua, ona kaba kĩ. Nĩũĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũkinyaga hau, mũndũ ũrĩa ũtarĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno. Ũtarĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno. Agakinya hau. Rĩu koguo rĩ, tũtigage kwĩrirĩria, tondũ roho akĩaria rĩ, aragĩria andũ othe. Koguo nĩ tũtigage kwĩrirĩria gũkua narua, nĩ tondũ wa ũrĩa tuonire mathĩna maingĩ. Twĩrĩgĩrĩre hatarĩ itherũ atĩ mbere nĩ mawega, mawega, mawega. Wega ũrĩa wĩnaguo ũmũthĩ ũmenye rũciũ nĩ wega ũkĩrĩte. Rĩu we ũtige kwĩrirĩria, tondũ rũciũ nĩ gũkagĩrĩra gũkĩra ũmũthĩ. Na kwagĩrĩra gũkĩra ũmũthĩ rĩ, ta rĩu okorwo wĩriragĩria gũthoma ibuku rĩrĩ rĩ, na ndũhotaga gũthoma rĩ, ndũĩ gũthoma na ndũrĩ waingĩra cukuru na nĩ wĩriragĩria gũthoma rĩ, ũtige gũkua ngoro, tondũ rũciũ nĩ gũgoka ũhotete gũthoma. Koguo na hĩndĩ ĩyo ũgathoma, ũkaria gĩthũngũ ta to tũrĩte nakĩo. Nakĩo. Ũgathoma wega to tũrĩte na ibuku rĩrĩ. Koguo na kĩrĩa gĩothe wĩriragĩria kana ũkonaga atĩ tondũ Ngai ndakũhingĩirie rĩu we nĩ ũtigĩtie, ndũrĩ mwamũre biũ, Ngai ndakwendete, hĩndĩ ĩrĩa ũgakĩnyita ũguo na ndũkaririkana watũraga. Ndũkaririkana. Ndũkaririkana. Nake Daudi agĩkinya handũ akiuga atĩrĩrĩ, ndikanariganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai andutĩte ciugũ-inĩ cia ng'ondu. Tondũ amũrutire ciugũ-inĩ cia ng'ondu, akagwatĩrio na mũrũthi, akautunyũkithia. Kori ndaramaka we eneanĩte kaba athire ahonokie kori. Na ũmenye kori nĩ nyamũ. Nawe nĩwe wĩna, we nĩ mũndũ. Koguo akaingĩra gatagatĩ-inĩ ka nyamũ na nyamũ. Nĩguo. Ta ũrĩa maandĩko ndĩraririkana thĩinĩ wa Efeso, Paulo aragĩria andũ akameraga atĩrĩrĩ, atĩ ahũranaga na nyamũ cia Efeso, na ti nyamũ, nĩ nyamũ andũ. Nĩ andũ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa wagĩo nĩ roho mũũru, roho wa kũigua kwĩrĩhĩria, roho wa kũnyarara ũtungata, roho wa kuona na ndũngĩreka, nĩ ũiru, kũiguagĩra andũ arĩa angĩ, ũcio nĩ ũnyamũ. Na roho ũcio wa ũnyamũ ndũngĩgũtwara hanene. Aca. Koguo we ngwatanĩro-inĩ ndũrĩ thĩinĩ, wĩ haha, wĩna gũkũ ũguo. Koguo naguo mũgambo wa Jesu rĩrĩa ũretanwo nawe nĩ ũretwo ũke na gũkũ, ũingĩre ngwatanĩro-inĩ. Gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta ngwatanĩro yaku na Ngai. Na nĩ kĩndũ gĩa kũmenyererwo mũno makĩria. Atĩ gĩtigathũke. Tondũ rĩrĩ, nyonaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mwagĩire karĩko na Ngai rĩ, gwĩ kĩrĩa gĩtũmaga ndũgatiganĩrie Ngai na ndũgatiganĩrie ũtungata ũcio. Na ndũkaume hau. Kwĩ kĩndũ ũkoragwo ũcũthĩrĩirie atĩ niĩ ndĩrenda gũgakinya harĩa. Harĩa. Na Ngai ũyũ wĩkaga maũndũ mothe rĩ, ũhotithagia mũndũ gwĩka maũndũ mothe rĩ, hau nĩho ngũnyita na ngwatĩrĩrie. Hau gwake ndikauma. Maũndũ marĩa ndambĩrĩirie gwĩka, nomo ngũtũra njĩkaga. Na gũtiramakania atĩrĩrĩ, opposition ĩhana atĩa. Tondũ kwĩ na opposition ĩrĩa ĩraiga ũkarega gwĩka atĩa. Kũthingata ũndũ ũrĩa ũtũmaga ngwatanĩro yaku na Ngai ĩrũme. Kana maũndũ mau mekĩke. He mũini wa rwĩmbo wainire akiuga atĩrĩrĩ, nĩ kaba mothe maikare maikare, nĩ kaba mothe maikare na ndũrie kĩrĩgĩrĩro. Tondũ nĩ harĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩhithĩtwo mũno kĩrĩgĩrĩro-inĩ. Nĩ mũndũ onagwo ta e mũkĩgu. Haiya, ũyũ aratiganĩria wĩra ũrarĩ na mbia nyingĩ ũũ, atĩ nĩ tondũ wa ũtungata na ndarĩ kĩndũ arona. Ũyũ aratiganĩria maũndũ maya nĩ tondũ wa Ngai na gũtirĩ kĩndũ arona. Gwĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩhithĩtwo kĩrĩgĩrĩro-inĩ. Na kĩrĩgĩrĩro-inĩ gĩkĩ, Ngai nĩ okaga akaingĩra, agakũingĩria maandĩko-inĩ meho me thĩinĩ wa Isaia, marĩa maugaga atĩrĩrĩ, ũrĩa wĩna mũthuri nĩ aikare ta atarĩ. Ũnjĩre rĩu ũngĩikara atĩa ta ũtarĩ na mana na wĩ nake na ũrĩa wĩ nake ũrĩa ũrĩa wĩna mũthuri aikare ta atarĩ ũrĩa ũtarĩ na mũthuri aikare ta enake nona ũraingĩrio kĩũndũ-inĩ kĩ kĩriga ndikani ũrona Nĩndĩrakĩona. kĩũndũ kĩna kĩriga tondũ ũrerwo gũikare ũrĩa ũtarĩ ngai agakũingĩria rĩu maandĩko-inĩ mau nĩ tondũ tu wa kĩrĩgĩrĩro no ũngĩkũrana no ũngĩmenya kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩhithĩtwo haha ũguo kĩrĩgĩrĩro-inĩ Kĩrĩgĩrĩro-inĩ gĩkĩ. Ũngĩikara na thayũ ũngĩtũraga ũkenete gũtekũmakania kana kwĩna ũtonga kana kwĩna ũthĩni kana nĩ kĩĩ kũrĩ we wamenya kĩrĩa kĩhithĩtwo haha kĩrĩgĩrĩro-inĩ na nĩkĩo gĩtũragĩria mũndũ ngwatanĩro na Ngai. Amen. Ĩĩ. Hallelujah. Nĩkĩo gĩtũragia mũndũ na ngwatanĩro yaku na Ngai kĩndũ kĩu. Kĩrĩgĩrĩro. Kĩrĩgĩrĩro. Na wĩrĩgĩrĩre hatarĩ na itherũ. Tondũ Ngai ndendaga mũndũ wa itherũ. Maandĩko thĩinĩ wa thimo, ndiũĩ kana nĩ thimo 20 kana nĩ 16 ndiraririkana harĩa marĩ, no me thĩinĩ wa thimo. Maigaga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ta mũgũrũki agĩcuguca agĩcugucia icinga agacoka akera ũrĩa ũngĩ atĩrĩ ah to itherũ nyuma narĩo to ithako nyuma narĩo itherũ nĩ kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ Ĩĩ. Tondũ wona wagĩa na itherũ ũragerekanio nĩ maandĩko ta mũgũrũki ũracugucania icinga na icinga ina mwaki koguo rĩrĩa aracugucania icinga ũguo na nĩ mũgũrũki thĩ ona gĩcinga kĩu gĩtigũgũcina Gũcina. Atĩ ũgacoka ũkera mũndũ atĩ "Ah, no itherũ nyuma narĩo." Koguo kwĩrĩgĩrĩra nĩ kũrenda itherũ rĩage rĩikare kũraihu mũno. Rĩikare kũraihu. Kando kũnene nĩgetha wone thiri ĩno ĩ haha. Nĩgetha ũguũkĩrwo Nĩgetha ũtũteithie nĩ na ngwatanĩro tũingĩre tha. nĩkĩ. Nĩgetha ngwatanĩro ĩno ĩthiĩ na mbere na kũrũma. Nĩgetha gũthathaiya Ngai gũkũ na ma na roho gũtuĩke kwa gwa gũkindĩrĩka thĩinĩ witũ. Tondũ acio nĩo Ngai aretha andũ acio. Na ithuĩ tũtuĩke a kuonekana. Tũkorwo tũrĩ a ithabu rĩu. Ĩĩ. Naho hau hakinyaga ngaiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa yothe ũndũ warekererio nĩ Ngai rĩ, thĩinĩ waku ũkaiguaga, ũkoria atĩrĩrĩ, angorwo ti niĩ rĩ, nũ? Koguo we ũkeikia hau. Nake ũrĩa ũngĩ aigua angorwo ti niĩ rĩ, nũ? Akeikia ha. Rĩu mũngĩthi mũcemanie mũndũ ũraiga ngoro ti niĩ nũ rĩ, na angorwo ti niĩ nũ rĩ, mũtingĩrũa, mũkona ngwatanĩro njega na mũtikaria matũhũhũ, mũrĩaragia cia igũrũ cia ũhoro wa ũthamaki wanyu, tondũ ũthamaki witũ nĩ gũka ũkaga. Na nĩkĩo Jesu atatigire ciugo icio rĩrĩa aneanaga ihoya thĩinĩ wa Mathayo 6 atĩ ũthamaki waku ũke. Hĩndĩ ĩrĩa ũthamaki wa Jesu Kristo wawĩtia, kana uma thĩna-inĩ ũhana atĩa, ũthamaki ũcio ũkaga ũkaharũka harĩa ũrĩ thĩinĩ waku na ũkaharũka harĩa ũrĩ. Koguo ũthamaki ũrĩa ũgũthamakaga rĩ, ũkarangĩrĩria ũgakorwo wĩ thĩ. Wakorwo wĩ thĩ rĩ, rĩu ũthamaki nĩguo gũthamaka. Na nĩho wonaga ũtorani ũkĩonekana. Ũtorania nduonekanaga ũthamaki ũtaharũrũkĩte. Ũtaharũrũkĩte no nginya Koguo Jesu akĩra andũ ũkiuga ithe witũ ũrĩ igũrũ, he handũ akinyire akiuga ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we. Koguo hĩndĩ ciothe ũngiuga ũthamaki waku ũke, ũthamaki ũcio woka, nĩ kana mbara ĩkũhanaga atĩa, nĩ kana nĩ mũnene wa ndaimono gũkũng'etheire ũũ, ũthamaki woka rĩu ndagũkuona, ekuona ũthamaki. Ekuona na ũthamaki. Egũkorwo e rungu rwa makinya, e rungu rwa ũthamaki. Nĩguo. Ĩĩ. Na Amen. Jesu witũ ndatũtigire ũguo, nĩ atwĩrire ũrĩa tũrĩhoyaga na ũrĩa Tũrĩhoyaga. tũrugaga. Koguo rĩ, in fact nĩwona rĩu twĩna Relationship, ngwatanĩro na Ngai, be a worshiper. Ya gatatũ nĩ mahoya. Ĩĩ, ngwatanĩro ya mahoya na ũrĩa twerirwo tũrĩhoyaga. Jesu, arutwo a Jesu makiuga tuonie ũrĩa tũrĩhoyaga, tondũ nĩ monire atĩrĩrĩ, arutwo a Jesu makinyire atĩa kuga atĩ tuonie? Tondũ nĩ monire life ya Jesu Kristo yarĩ na ũgarũrũku mũnene, ekaga maũndũ manene na makĩri, na nĩ monire atĩrĩrĩ, Jesu Kristo life yake nĩ mũtũrĩre wa mahoya, na koguo makĩrirĩria mahoya mau. Koguo na ithuĩ no nginya twĩrirĩrie mahoya mau. One. Na nĩwona caitani ũrĩa arwaga na mahoya. Arwaga mũno. Arwaga Na mũno. Mũtũrĩre wothe wa Jesu Kristo warĩ in prayer. Jesu Kristo rĩ, nĩ amenyaga kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake, na nĩ ũndũ na nĩkĩo hĩndĩ ya ndiũĩ tũngĩmĩta atĩa na ĩkũ transfiguration, nĩ amenyire kĩrĩa arĩ, no nginya angĩakorirwo mahoya-inĩ nĩ getha kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake gĩtuĩke gĩa kũ explode na kana kũruta maũndũ manene thĩinĩ wa thĩ ĩno. Hingo ciothe athiaga kwĩhitha, athiaga kwĩhitha. Koguo mũtũrĩre wa mahoya nĩ ũndũ wa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, na nĩgetha maũndũ mekĩke thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ, mahoya nĩ very, nĩ kĩndũ gĩa bata. Mũini wa rwĩmbo ainire akiuga atĩrĩrĩ, atĩ mahoya rĩ, nĩmo hinya wa atheru othe, tondũ haha nĩ warutĩrwo wĩra, waingĩrio ngwatanĩro-inĩ, wagĩa na kũgwatĩria ũguo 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 nginya wetwo watuĩka wĩ mũtherie. Wona watherio rĩ, nĩ woka rĩu ningĩ nĩ wetwo nĩgetha hakinye mahoya, nĩmo hinya wa atheru othe. Koguo ndũgũthiĩ gũcaria hinya nja, ndũgũthiĩ gũcaria hinya kwĩ indo-inĩ, indo ici nĩ gaikagio mũhuko, nĩ gekĩragwo nakũ, nĩ ũrona nĩ hinya icio. Mĩhianano, Mĩhianano ĩyo ndũgũthiĩ gwetha hinya, tondũ mahoya nĩmo hinya wa atheru othe. Na njĩra ĩhana atĩ rĩrĩa wokĩra rũcinĩ rĩ, nĩgetha wanjĩrĩrie mũthenya rĩ, ũkĩraga ũgatũngwo nĩ kĩ? Kĩrĩa gĩgũtũngaga nĩkĩo mũhianano, tondũ ongorwo ũkĩraga umĩte ũthiĩ ũgacucu, ũcio nĩ mũhianano. Akorwo ũkĩraga ũkamba o ũrĩa mũndũ mũndũ ndoĩ ũrĩa ũkĩraga ageka, naho hinya harĩa ũhithĩtwo rĩ, thiri harĩa ĩhithĩirwo rĩ, nĩ gũkĩra ũguo, "Thank you Ngai, nĩ watũma nyone mũthenya ũngĩ. Ngai, nĩ ndagũcokeria ngatho." Rĩu ona ũgĩcoka gũthiĩ nĩ gũcucu, nĩ gũkinya magego, nĩ gwĩthamba, nĩ kũnyua maĩ, nĩ gwĩka atĩa, we already nĩ mwara nĩ wambirie, nĩ ũingĩririo thiri-inĩ ya hinya. Mahoya nĩmo hinya wa atheru othe. Othe. Ũkambĩrĩria, wambĩrĩria ũguo ũtarĩ ũndũ ũngĩ, ati kũgurumũka ũguo, "Ndagũcokeria ngatho," ũguo ihoya hau rĩu ũkamenya thiri ya hinya wa mahoya nĩmo hinya wa theru othe rĩ, wĩ mũingĩrie thiri-inĩ ĩyo. Rĩu ona wamenya ũguo, weka ndũkenda gwĩka atĩ, tondũ he hĩndĩ tũraragia na mũtumia ũngĩ na no nĩ mũcirika wa njatha-inĩ, tũkorania atĩrĩrĩ, idol nĩ kĩ? Tũgakĩrana nĩ mũhianano, kana nĩ mũhiano wa kĩndũ ũrĩa ũngĩrongoria kana ũrĩa ũngĩka atĩ. Rĩu rĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Ndĩrathire kũngunguĩ, ndĩrakora idol rĩ, nĩ kĩrĩa gĩũkaga mbere ũngĩgĩkĩrĩra gũkĩra Ngai." Koguo wathiĩ kwĩ Ngũgĩ rĩ, Ngũgĩ nĩ Ngũgĩ rĩ, agakũrehe agakuonia kĩrĩa wekĩrĩra, kĩ kĩrĩa wekĩrĩra mbere, kĩrĩa gĩa gũtũnga mbere, kĩu nĩkĩo idol. Koguo ngoro wogurumũka watũngwo nĩ ihoya rĩ, rĩu nĩrĩo ũkũrongoria, na ihoya no ĩtia indo. Tia indo. Ihoya nĩ nĩ kũ- nĩ nĩ kĩndũ gĩa gũkũnyitania na mũkũmbi waku. Ĩ ongorwo wokĩra wambia mĩhang'o yaku. Rĩu koguo ũcio nĩ mũhianano na tugaga atĩrĩrĩ ira ithuĩ tũtakĩhoya mĩhianano. Nwako. Ah, ithuĩ rĩ ona indo rĩ ona mũhianano rĩ ũcio na maandĩko mau na twagĩrĩire kũmeherera tondũ ithuĩ rĩ ithuĩ tũrĩ atheru tũtihoya mĩhianano Na rĩu na ũtũraga na indo ĩĩ ũtũraga nake tondũ wokĩra ũgũthaga mũrengeti ũguo tondũ mwĩrĩ nĩ wamenyerire kĩndũ kĩa mbere rĩngĩ ũrokĩra ũthiĩte na thimũ-inĩ na thimũ-inĩ ũkahithĩrwo thiri hitho haha koguo kĩrĩa gĩtanguriaga nĩkĩo rĩu we rĩu tũgĩthimwo na kabirũ ka Ngai rĩ ta mũini wa rwĩmbo araina atĩ njũthĩrĩirie kabirũ rĩ karĩa karathima ũrũngarũ rĩ wa ngoro cia arĩa atheru rĩ Atheru. ũrathimwo na kabirũ ũkonwo we mũhianano wa Ngai thimũ ndũ ona ndwĩkĩrĩire We, Ngai mũhianano wa, wa, wa kwamba gũthiĩ riko we mũhianano wa kwamba gũthiĩ bafu we rĩu wathimwo ũgakora roho mũtheru thĩinĩ wa kĩũngano rĩ anjia kuga ndũkanahoe mĩhianano kanahoe mũhianano mwacũhie kana mũhianĩre wa kĩndũ oro gĩothe kĩ maĩ-inĩ kana gĩ thĩ ĩno nyũmũ rĩu nake roho ũngĩ ũkang'ung'ua rĩu aratwĩra ũhoro wa mĩhianano na ithuĩ twĩ kanitha-inĩ ũrĩa mũtheru ũtahoyagwo mĩhianano no Ngai tondũ nĩ athimire na kabirũ nĩ arenda gũkũrutũrũra harĩa nawe ndũrenda we ũkĩrĩ mũhonoku koguo kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe nĩ hinya mahoya nĩmo hinya wa theru othe ũkaingĩra haha wona waingĩra haha gũtirĩ kĩ mũndũ kĩndũ kana ũndũ ũngĩgũtoreria mũthenya-inĩ ũcio Gũtirĩ koguo mahoya nĩ kĩndũ gĩa bata mahoya nĩ kĩndũ kĩa bata na ciakinya hau wamenya ũguo ĩ ũkera Ngai hotithia na ũndeithie na ũndeithie tondũ angĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩgũmĩire kanitha nĩ mahoya mahoya na nĩwona mahoya nĩmo matũmaga maũndũ mekĩke ĩĩ na mahoya nĩmo maguũragia matũmaga maũndũ maingĩ maguũrie tondũ ta rĩu ũguo ũngĩrora ona twana tũrĩa twaku ĩ mami he kĩna ndirĩ mami he kĩna nĩ ngũcaria mami he kĩna rĩu nginya onawe rĩu ũkanjia kuga ĩ rĩu rĩ ngwĩka atĩa nĩgetha nyonere mwana ũyũ kĩndũ atige kũho ithe hatirĩ mũndũ tũthomaga thĩinĩ wa maandĩko mũtumia warokaga o rũcinĩ kwa o rũcinĩ, mũthamaki atĩ ndĩhĩria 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 mũthamaki rĩ maandĩko moigaga ona ndekire ũguo nĩ kwenda nĩgetha mũtumia ũyũ atige kũmũgia ĩĩ nĩ ũrĩa mũgie rĩu nawe rĩ ta gĩũkĩrage hallelujah thank you Jesus ndagũcokeria ngatho Ngai nĩ thank you ũndũ ũrĩa ndakũhoya mwathani nĩ tha cia mũthenya wa ũmũthĩ ũndũ ũrĩa ndakũhoya mwathani nĩ ũtugi wa ũmũthĩ ũndũ ũrĩa ndakũhoya mwathani nĩ ngwatanĩro ya ũmũthĩ Ngai atakĩrĩ mũrĩa ng'ũrũ ai atĩ nĩ ekũreka atĩ ngwatanĩro ĩrĩa wĩtirie areke ngwatanĩro yaku ĩnyitane na ũrĩa mũũru Ehe. ti mũrĩa ng'ũrũ Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ twamenya na nĩkĩo haha hararigĩrĩria atĩ kĩrĩgĩrĩro he kĩndũ kĩhithĩtwo kĩrĩgĩrĩro-inĩ na tũngĩkĩmenya tũtingĩkagũthithia ũũ mũguongo mahiga-inĩ tondũ nĩ wa bata nĩ wa bata Ĩĩ. atĩ mũndũ arang'eng'ana nawe ũtukũ na mũthenya arang'eng'ana na njogu ũtukũ na mũthenya amĩũrage nĩgetha oe mũguongo ũyũ korwo no ĩmenye ĩkire ũguo ĩmenye ũyũ nĩguo ũtũmaga ndeng'eranio na niĩ ndutwo muoyo ndĩngĩkaũgũthithia ndĩngĩgũthithia ndero tũiguĩra tha na ithuĩ tũngĩmenya kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ na tũtirakĩmenya na tũtirataũkwo tũngĩmenya nĩ kĩĩ kĩu tũngĩkĩmenyerera tũngĩkĩhitha tũngĩtia ũgitĩri tondũ ndũngĩtia Ngai ũgitĩri acoke akũtware akũnyitithanie na ũrĩa mũũru ũgitĩri wake no nginya ũkũgitĩre na mũini wa rwĩmbo ithe ndaina atĩ kaba mothe maikare no ndũrie kĩrĩgĩrĩ kĩrĩgĩrĩro kĩrĩgĩrĩro koguo twĩrirĩrie kũingĩhia mahoya Thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Thĩinĩ wa mĩtũrĩre. Tondũ itũ ihoya nĩ rĩonagĩra mũndũ njĩra. Na nĩ rĩguũragia maũndũ marĩa mahithĩku. Mahithe. Ĩĩ. Na Ngai nĩ ageraga through ihoya-inĩ. Ĩĩ, tondũ nake Ngai rĩ, nĩ ũramuonia ũrĩa ũmũtuĩte nĩwe mbere, nake ndangĩgũconora atue atĩ ũndũ ũcio no ũguo. Ĩhĩ. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũngĩthiĩ na mbere. Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Ĩĩ, kaba tu kũgoca Ngai. No toguo twerwo atĩ mahoya nĩ kĩndũ gĩa bata. Na tũhoe na wĩtĩkio. Ĩĩ. Tũhoe twĩtĩkĩtie atĩ maũndũ manene nĩ megwĩkĩka. Twambĩrĩirio twerwo atĩ Ngai ũyũ nĩ ahotaga gwĩka maũndũ mothe. Ĩĩ, Ngai ũcio ũhotaga gwĩka maũndũ mothe. Na ithuĩ twaikara njĩra-inĩ cia Ngai na ngwatanĩro ya itũ na Ngai ĩgacĩre. Na kĩrĩa gĩothe gĩtũmaga maũndũ maya mekĩke rĩ, tũkĩmenyerere mũno. Na ngakena tondũ Ngai rĩ, nowe wendaga tu. Nĩ erire Musa, akĩmwĩra niĩ Ngai rĩ, ndathimaga kũrĩa ngwenda na njayaga kũrĩa ngwenda. Ona gũgũtua mwana wa wĩtĩkio rĩ, agũtuaga tu o ũguo gũtarĩ ũndũ wĩkire. We nĩ gwĩkora wĩkoraga nĩ watuirwo mwana wa wĩtĩkio. Na ũtuĩtwo mwana wa wĩtĩkio nĩ Ngai rĩ, kĩu nĩ gĩtĩo kĩnene mũno nginya Ngai agũtĩĩte. No we haha ona ũrakira ũguo ũkaiga, ah, korwo Ngai nĩ anyendete rĩ, ona ndingĩgeragĩra maya, ona ndingĩikaraga ũna. Na no Ngai rĩ, nĩ anyendete nĩ ma tondũ nĩ akĩheaga muoyo, no kaĩ harĩ handũ hatigarĩte. Koguo nginya gũtuo mwana wa wĩtĩkio nĩ Nĩ kĩndũ kĩama. kĩa goro. Na harĩ ona thiri. Harĩ ona thiri. Nĩguo. Ũhoro-inĩ wa gũtuo mwana wa wĩtĩkio. Na koguo thiri ici ciothe i maũndũ-inĩ macio mothe rĩ, mwĩroreri witũ rĩ, nĩ gũcaria Ngai na kũmũmathia. Nĩgetha thiri ici ũke ũkĩguũragĩrio thiri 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 rĩ, tuĩka wa mwana wa kwenda gũtaarwo, tuĩka mwana wa kwenda gũthingata ũhoro ũyũ wa Ngai ũrĩa ũrario. Ũkũũthingata na njĩra ĩrĩkũ kwa ihinda rĩrĩ? Githĩ rũciũ ti Sunday? Nĩgetha ũke ũtaũrĩrwo thiri ĩno ĩhithĩtwo kĩrĩgĩrĩro-inĩ rĩ, thiri ĩno ĩhithĩtwo ihoya-inĩ rĩ, thiri ĩno ĩhithĩtwo wĩtĩkio-inĩ rĩ. Ndũcarie kanitha ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe wa Theophilus ũke ũigue thiri ĩno nĩ ĩrĩkũ. Aigue. Nĩgetha tũthiĩ twĩkarĩko. O kũrĩa ũrĩ ndũkuhĩrĩrie kanitha ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Kanitha ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe rĩ, kwĩna kanitha YouTube-inĩ, kwĩna kanitha online-inĩ, kwĩna kanitha TV-inĩ. Ũkaikara ũmĩigĩte ũguo ũtegũthiora. Na thiri ĩyo no ũkũmĩmenya na no ũkũmĩigua. Matikaume mĩtambo-inĩ. Ĩni matikaime mĩtambo-inĩ. Amen, amen. Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Ndona mathaa maitũ Mathirire. Nĩ mathirire no nĩ tũragoca Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩu atũhe. Amen. Na kũigua kiugo kĩa Ngai twĩ hamwe ti kawaida. Ti kawaida. Na tũtingiuma haha tũtaririkanĩtie andũ a Ngai mahoya ma mweri ĩmwe. Mahoya ma mweri ĩmwe Dithemba. Ĩĩ, marĩa tũracemania kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, Theophilus Church Njatha-inĩ mweri ĩmwe. Na nĩ mahoya ma mũico wa mwaka ũyũ. Ithe ti Ngai. Nĩ Ngai. Nĩ Koherethu Ngai. arauga kaba mũico wa ũndũ gũkĩra. Ĩĩ, kaba kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ gũkĩra kĩambĩrĩria kĩa ũndũ. Na kĩambĩrĩria no kĩrĩ bata tondũ ndũngĩrĩkĩrĩria kĩndũ ũtambĩrĩirie. Ũtambĩrĩirie. Koguo kaba kwambĩrĩria na kũhoya Ngai areke ũrĩkĩrĩrie. Nĩguo, nĩguo, nĩguo. Koguo tũgacemania kũrĩa Njatha-inĩ mweri ĩmwe, Njatha-inĩ Theophilus Church. Na tũke na ciana citũ. Ngomongo, ĩĩ, Ngomongo Njatha-inĩ. Na tũke na ciana citũ, tũke ithuothe, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega na motugi, na kũrĩ o maũndũ marĩa twagĩkire atĩ no Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ egũtwĩka maũndũ mega na motugi. Ndũkiuge kũrĩa ũtungataga, Pastor Lucy, na ũkĩmetere moke maigue ũndũ ũcio ũhithĩtwo kĩrĩgĩrĩro-inĩ. Ndungataga itũra rĩa Njata-inĩ Ngomoko. Na nokuo ndaitĩrĩirio maguta nĩ aciari akwa. Na Ngomongo ĩ Marũrũi. Umĩte na mĩena ya Kiambu, Rĩmuru, Gĩkũyũ, ngari iria ũkũhaimba cia Matara na iria ingĩ ũkuga ũigĩrwo Ngomongo stage. Waigwo Ngomongo stage nĩ ũgũkora nduthi igũkũrehe mũrango-inĩ wa kanitha. No ũrũgamie tuktuk kana Nissan ciĩtagwo Nazigi igũkũrehe mũrango-inĩ wa kanitha. Kuma hau ũngĩkorwo umĩte na taũni kana mĩena ĩno ya Murang'a nĩ ũgũka nginya taũni Nairobi ũhaimbe ngari cia Githurai 45. Waigwo Githurai 45 opposite woe tuktuk igũkũrehe mũrango-inĩ wa kanitha. Karibuni sana mũthenya wa rũciũ, kwĩna ũhoro mwega, kwĩna ũhoro wa kũguũrĩrio thiri icio twaigua. Ngakũnyita ũgeni mũno ndĩnyihĩtie, ũke ũtũngane na Ngai waku tondũ nĩwe ũkwendete. Na igũrũ rĩa ũguo ngakũririkania mũno mahoya ma First Friday ya mweri. Ĩgũkorwo ĩ mweri ĩmwe na nĩ Friday tũkĩhinga mwaka mahoya-inĩ maya ma First Friday. Na ũguo tũgakorwo tũkĩrĩkĩrĩria mahoya ma Covenant Prayers thikũ ya 40. Koguo karibu sana hamwe na ciana ciaku, hamwe na famĩlĩ yaku yothe. Ũke no ũkaigua kĩriga gĩkĩrigicũranwo, no ũkaigua thiri iria Ngai arenda andũ ake mamenye na mataũkĩrwo nĩcio. Karibu sana mũthenya wa Friday. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega, Ngai amwende. Tũgĩcemanio nĩ Ngai hĩndĩ ĩyo. No tũtigũcemania hĩndĩ ĩyo tondũ no tũkuonanĩra mahoya-inĩ. Ũkĩndirikana na ihoya, na niĩ ngĩkũririkana na ihoya, tuonanagĩre mahoya-inĩ nginya Ngai atũkinyĩrie hĩndĩ ĩyo. Ngai amũrathime. Amen, amen. Ngai akũrathime mũno, na nĩ njũĩ no ũgũtũhingĩra na ihoya. Na nĩ ndona tuma na andũ haha mũtambo-inĩ. Tuma na Rachel Chege, tuma na Waithĩra wa Njora, tuma na Nancy Kamau, nĩ tuma na Gertrude Priscilla. Ehe, no ndĩramona acio othe mauma ũru-inĩ. Ngai amarathime na ameke maũndũ mega na motigi. Tuma na Rahab, Njoki Rahab, tuma na Pastor Dan onake agũtwĩroragĩra e haraihu. Ũyũ ndarĩ itherũ. Nĩ ageithĩke harĩa arĩ. Nĩ ageithĩke. Na nĩ tuma na Rachel Chege. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega na motugi. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya thigari cia Jehova mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega na motugi. Na niĩ ndungataga mwena ũrĩa wa Theophilus Church, mwena ũrĩa wa Josca Mutaria. Kĩgongona nĩ Theophilus, Theophilus mũrata wa Ngai, Theophilus Church Mutaria thĩinĩ wa Machakos County. Nawe wĩ kũrĩa matũra matũrigicĩirie nĩ ndakũkaribisha mũthenya wa rũciũ. Twambagio tene na tũkarĩkĩrĩria mathaa marĩa Ngai egũtũhotithia. Kwoguo karibuni sana, na nĩgetha tũtuĩke na ngwatanĩro na tũigue kiugo kĩa Ngai twĩ hamwe, na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo mũno makĩria. Mtarie harĩa wacuka along Kangundo Road, wacuka harĩa Automat stage ũkũingĩra o hanini hau ũguo ũkore kanitha wĩna ma wĩna rangi wa light blue, light blue hau sky blue na kũu nĩkuo tũtungataga. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. Nĩkĩ gĩgatũma tuone Ngai? Nĩ kũiga ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma thĩinĩ witũ na nĩ tũkona Ngai. We ũtamenyanĩte na Kristo nĩ ihinda rĩa kũmenyana na Ngai witũ na nĩgetha ũikare njĩra-inĩ cia Ngai na waikara njĩra-inĩ cia Ngai nĩ ũkona Ngai. Haleluya. Rĩu Pastor Lucy nĩ egũtũhingĩra na mahoya. Pastor Dan ona ũrĩa aratũcũthia aratwĩra rathimoi mũno. Ngai nawe akũrathime twamũkĩra kĩrathimo kĩu Ngai amwĩke wega na ũgeithie kanitha wa Naikuru mũno rũciũ na Ngai amwĩke maũndũ mega na motugi. Karibu Pastor Lucy warie kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata cia Ngai na sadaka ũcihoere. Kwĩna namba cigwĩkĩrwo hau ũngĩenda kũrũgama na ũtungata ũyũ. Twĩna namba ya, ya, ya Bishop Rachel, twĩna namba ya Archbishop witũ John Gĩthirĩ na nĩ igwĩkĩrwo thĩinĩ wa screen na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega na motugi. Amen. Amen. Wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa. Mwathani Ngai, nĩ ndatigana na maũndũ makwa ma tene, nĩ nderirĩria mũtũrĩre waku, nyamũkĩra, thambia ũtherie. Ruta rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũyũ werirĩria kũneana mũtũrĩre wake harĩ we Ithe witũ. Ndakwĩnyihĩria na ndakwambararia. Ndakũhoya ũmũrĩithie, ũmũgitĩre, ũmũmenyerere Mwathani. Ũmũhotithie gũkorwo arĩ rũũru-inĩ rũrĩa rwaku wĩthereirie na ũkeyamũrĩra, nĩ getha arĩithio wega na arutwo kiugo kĩa Ngai kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Rekei tũcokie ngatho. Mwathani, nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ tuona hinya waku na nĩ tuona tha ciaku Mwathani. Tuona wĩhokeku waku Mũthamaki tondũ ndũnatũtiga o ũguo Mwathani. Nĩ wareka tũigue o ũndũ ũrĩa ũkwendete tũigue Mwathani. Thengiũ kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ tondũ mahinda ona marĩ manini Mwathani nĩ ũtũmaga magĩrĩre thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno na twakwambararia mũno Mũthamaki wa athamaki. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa aciari aitũ arĩa ũtũhete Mũthamaki, Archbishop John Gĩthirĩ na Bishop Rachel Wangarĩ Mwathani. Thengiũ nĩ tondũ wao Mwathani ona nĩ kamweke gaka matũhete Mũthamaki. Na ithuĩ tũhotithie na ũtũteithie gũkahũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao, Mũthamaki. Ndaria wega waku igũrũ rĩao, ndaria ũgima wa mwĩrĩ igũrũ rĩao, Mũthamaki wa athamaki. O na ndungata ciaku, Mwathani, iria tũnyitanagĩra nacio, Mwathani, ndaria ũtugi waku na tha ciaku na wega waku igũrũ rĩao, Mwathani. Nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũthikĩrĩria na mwĩroreri, Mũrungu Mwene-Hinya-Wothe. Kĩrathimo gĩaku wee Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru, wee nĩũgĩkinyagĩria ũrĩa ũkwenda, Mũthamaki wa athamaki. Igũrũ rĩa mothe ũtuĩke Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa marũgamaga na ũtungata ũyũ Mũthamaki mĩena-inĩ ya mahoya, mĩena-inĩ ya mbeca Mũthamaki wa athamaki. Ndũkanareke merire nĩ ũrĩa magũtungataga Mũthamaki. Kĩrĩa maneana Baba we ndũrĩanagĩra ng'ũũrũ Mwathani nawe ũgacokia na kĩngĩ Mũthamaki. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twagũtĩĩa mũno, twagũcokeria ngatho mũno, Mwathani, o na nĩ tondũ wa ciugo iria ciario mũthenya wa ũmũthĩ. Citĩrĩrie maĩ, na nĩmo Roho waku Mũtheru. Citĩrĩrie wega waku, Ithe witũ wa matu-inĩ. Thĩinĩ wa ngoro ciitũ na maroho maitũ, Mwathani, nĩ getha irurumũkage ũtukũ na mũthenya, mũthenya ũrĩa wĩtagwo ũmũthĩ ũrĩkĩtie gũtũũra. Ngai, ũngĩkanenda hĩndĩ ĩngĩ tuonane tabarĩra-inĩ ĩno, Mwathani, no tũgagũcokeria ngatho. Ikaragia andũ aku, o na ithuĩ ũtũikarie, Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru twahoya o na twacokia ngatho. Amen. Amen, amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Pastor Dan arakwĩra mũcara no ũmwe, wa ũrĩa wokire rũcinĩ na ũrĩa wokire hwainĩ. Haleluya. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na tũcemanie thĩinĩ wa mahoya maitũ ma mweri. God bless you. Amen. Mathayo 21 mũhari wa 22 ĩkuga atĩrĩrĩ, ona maũndũ marĩa mothe mũkahoya mwĩtĩkĩtie nĩ mũkamona. Nĩ ithuĩ tũrekereirie kanitha thũ ikaingĩra na mĩena yothe. Nĩ ithuĩ tũrekereirie mĩciĩ thũ ikaingĩra na mĩena yothe. Tũiguĩre tha tu. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers marĩa twĩkaga o wa gatano wa kĩambĩrĩria kĩa mweri kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Ngai witũ ndiagĩte wega, ndiagĩte wega ona ũmwe wĩkĩte. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũgitĩra Theophilus Television ona Theophilus Media Limited. Ndiagĩte wega wĩkĩte, amũkĩra ũgoci nĩ wega wĩkĩte thĩinĩ wa Theophilus TV. Nĩ niĩ ndegete gwĩka ũrĩa kiugo gĩaku kĩrenda, ndathengerera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, mũthamaki ũrĩ tha, gatũrũme karĩ riri, ndagũthaitha tu ũnjiguĩre tha, ndekera nĩ tondũ wa tha ciaku, ndekera nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ ndoimbũra mehia na mawaganu makwa, ndagũthaitha tu ũndekere, njokia njĩra-inĩ ya muoyo, njokia kiugo-inĩ kĩa ma, njokia njĩra-inĩ ya ũthingu, njokia ũhoro-inĩ wa ma, njokia njĩra-inĩ ya ũtheru, njokia magomano-inĩ ma njĩra. Ndĩrirĩirie gũtwarana nawe, ndĩrirĩirie gũgwathĩkĩra, ndĩrirĩirie gũkũigua, ndĩrirĩirie gwĩka ũrĩa ũrenda, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndahoera andũ aku gũgũtaũkwo, mamenye njĩra ya mũnabii wa Mathara ĩroka ĩtariĩ atĩa. Nĩ ndagũtĩĩa we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩnyitwo kĩhingĩrwo, we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩagĩrwo kĩene. Kiugo gĩkĩ wambararĩtie nĩkĩo ndambararia, nĩkĩo ndanenehia, nĩkĩo ndatũgĩria, nĩkĩo ndahe ũgoci. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa gũthathaiya watheru tũgĩtongorio nĩ Theophilus Band. Tũmũgoce na kũmũkũngũiya Ngai witũ. Na tũnyitanĩre na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthĩrĩ agĩtũruta kũgerera kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Kũrĩa kũroneka gwĩ kũritũ ũtũũro-inĩ wakwa, Ngai hũthĩria, Ngai hũthĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndanorotwo mĩaka mĩingĩ, ndananyararwo mĩaka mĩingĩ, Ndananyũrũrũrio mĩaka mĩingĩ, no nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũkena. Ndanathinĩkanio, ngonekana hana werũ. Oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai thĩinĩ wa mwaka wa 2024. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwaka ũcio mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũrathimwo na maguta matheru kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Samueli wa mbere 6:13, ĩrĩa ĩkuuga atĩrĩrĩ, Samueli agĩkĩoya rũhĩa rwa maguta, akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩĩthiĩra. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũhoti, ndathaithanĩrĩra moko maya mothe, ndathaithanĩrĩra moko ma athuri aya, ndathaithanĩrĩra moko ma atumia aya, moko ma anake aya na mairĩtu na ciana nyinyi, marĩa mothe magereria, arĩa othe magereria moko mao gĩtambaya-inĩ gĩkĩ, na nĩgĩo thĩnjĩri na nĩgĩo tungata. Jehova ingĩra mĩciĩ-inĩ yao, Jehova maririkane, Jehova mĩrimũ ĩrĩa yerekeirio mĩciĩ-inĩ ĩno mĩthengie, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Oroho tũrĩanĩre gĩathĩ kĩa Mwathani kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Johana 6 mũhari wa 54, ĩrĩa ĩkuuga atĩrĩrĩ, Ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, e na muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Ndũgamĩte ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri ngĩhera mawĩhia na mawaganu makwa, ngĩkwĩra ndũkarũithĩrie andũ aya waganu ũrĩa njaganĩte, ndũkae kũmarũithĩria wĩhia ũrĩa ndĩ naguo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ririkana, igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, kũrigania na Northern Bypass, na rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Ngai akũrathime ũgĩũka.